Samburo kairete inoro noyo era sinamu inoro FM. Emudamaki olotora na Kyoto, rodamaki wakuete kereke, odonyori dorete buko karirikana, onare monago matarekeme. Afternoon netagwa Garuya Junior Muthamaki Orotora brand new song ni mutabaino wa Inoro FM moshi watu ginotana. Good afternoon. Nitoka nedo atavarira yako ihuria muthenya wa Friday. Etagwa weekend starter. Na muthenya wa mothe nitoka na mugani wa getia muno makeria bari in the meantime jambe gunyitio gani jitagwo Joy wa Masharia. Right, kama kawaida kama dawa jabadi tamakiri jitagwo jamwanya vile. How are you doing? I'm doing better than yesterday. Habari za kutoka hako? Ziko vyema kabisa. Kwenu kwema kabisa na ndio maana tumekuja na pesa. Good one. Ya changamkia Krisi. Osibuni gwo kuri. Kira to wekali no kuria ciuria huthu. Muthe turenda kuria ciuria huthu ni Friday. Ati da maundu maigi. Kira maundu maigi ma stress. La hasha. Already twina stress cia kuigana. Kira to gwikari. No gukuria ciuria tiri no wathoma mohoro ni Jeff Munga kana ni Gordon. Oh hanegereria pesa ciaku. Okorwo ni ukunyita kiuria correct ri. Wina point igana rimwe. Wanyita kiuria wrongly. Kana point 50. Nigetha maundu maku magakorwo magikara wega muno makiria. Na tukine kirite kunegeria ciringi 10,000. Etagwo changamkia. Krisi. Twekagwo na ihenya tondu turenda gukwambiriria ndereti ya muthenya wa umuthi. Aneho. Na turathi tumiringite ka. Twakana. Kira uwe katweteria andu a Facebook live maigire. Kwata gwakana. Twakeni ni kire. Ni research ikitwo. Research ikitwo. Na maumirira ni mauma. Magi. Tugoka tunaro down ginya haria turi. Research irauga ati Kikuyu men are the most romantic men. Tunaro down. Go kwa Inoro. Research ni yeka kafu ni auma. Na gacina uma haha kuga. Ate kwa Inoro twanaro down ginya radio. Mundu ria handsome na mundu ria most romantic few ne Biofuro Jeff Muga. Ao Niki Jeff gara muduri Jeff Muga. Karega tura yake ni agacokererwo ni Benjamin Wangari. Oko idurika Mwikoja no origetie. Sidwe Afuile. Twina mugani Aneho. Ani kitu tarada maundu maingio mothe. Tuko na Garuya Junior. Garuya mothe okakinya na PA wake. Ina PA wa Garuya. Ekirite kiremba mwiri. PA wa Garuya. Kana PA wako. Nisi ani kyo Garuya huragwo.
The problem is here. Yes. Yeah, we have now. Adoro chagulite mapie maku. This is the problem. Mumara kuguithia. Naite. Yes. Wait, My lordship. My lordship. Arikato betuka idio ne PA waku ari we. Yes. So keri tu PA atonyitire munene ogeni. PA we mwega. Ndi mwega muno. Niguo. Ni njagirite muno na ngacokia ngatho ni gukorwo ndi giikalo-ini giki. Na riu ni nguoya mweke uyu kumuhe rutha mwarie na my senior. Kyo tandikagwo ngaruia. The problem is here. Ruo. Iti. Kwero atia ngaruia. Uthie na uru Joy. How are you doing? I'm good. How are you? Good. I'm here. Yeah. Ni twatwaro ihenya. Reke ngwire. We sawa be. Ti kwenda ni gwikora. We sawa. Ni ndi sawa. Pio. Ndi sawa no meciria. Psychologically. Ginya PA waku ndae sawa. Toilet. The toilet. Guy. Riu actually niko sawa sasa. Tiga meciria. Hakinya ni uhoro wa kioro. Ni ndi sawa. Kioro ni gisawa riu thaisi. Ni sawa. Hakinya ni nda ni ndi sawa. No meciria hapa kule. Timego na hanini. Alafu na kitu kiki gitagwo gas. Gas ni mingi sana. Sana. What happened? Sana. Tondu we ni wona rimwe na iruga. Ithuiri. Ndina rwimbo rweru. Ni rutwa thakoro rweru. Rwimbo rweru ruretwo Muthamaki Urotura. Yes. Ndekaga kuruguria ndaruguragia rwimbo ru wa Sunday. Yes. Hale mukawa-ini wa The Mark Hotel. Na ngigitara takwa na takwa maigitikira gugiuka na gwikiambia mbara cia ati gutiukitwo gutihuritwo mbara stari na njira but aratakwa ni mokire na ngamacokeria ngatho nyingi muno ni gwitikira kujukira igokona ndimwe wao tondu na ni wokire na arataku wandeheire a bata muno na makia kanyamu by the way yes ngucokeria ngatho riu kindu thaa imwe etikiti hau ri nini ndaikarire haria thi kwambire ukihurira andu thimu yageni ara yake mani mego guyuka na kanyamu ndi hau thi risk makingora na aratangi hau na ni wa Lawrence hau thi makiroja kijamani reke ngwire kohana atia niki mtu uroneka stress nyingi muno kimwera need it somehow kija kile kitukio gwoya andu makitu mundu wa Ngai waririre haria thi we mundu nyaremagwo ni kuriga okona-ini riake. That is true. So kitu sahi wina time ya kuruma tugiitia kanyama keho Martin wa Janet aliaga hau acho ndagwire he kanyama takale Martin wa Janet aliaga kakoro kanyama mafuga na mawaru nona me hamwe afuke na thufu nene kaingi muno twakarira hu na Royce hau thi nigetha riu Royce macoke mabate kuri iguru ni twari ari na ngiria wega ndi sawa ngirikia ngithi ngari-ini ngithi gicenjeria nguo ngari-ini riu njikire nguo cia igongona nigetha njuke kuri igongona-ini around kindu thaa igiri na thaa igiri na nuthu indu thaa ithatu hau hau uguo thaa ithatu irorete niguo ndambata kure rugongo ndambata ngikora mundu gwitwo Evangelist Lucy wa Ngujiri nyambire igongona gacara nake atinda akina kuma thaa imwe riu ngikora Lucy wa Ngujiri arugamitie andu ngiuga mamutonya kirugamiria andu ri hari bata wa gutinda ati maundu maingi ma kuigira na iundu na andu nilikuja nikaingia direct tukithie ahoeire kuma hau ni kuruguria rwimbo tukiruguria rwimbo around twarikia Lucy wa Ngujiri mamitu kuhoya ri tukiuga tukirana na andu ria twabangaga nao reke andu marie irio by thaa inya hau uguo thaa inya na ndagika 15 thaa inya na nuthu niho andu maririire andu maikiria na gikeno kinene muno tukenete muno hena nyama hena nguku hena mukimo hena mucere hena soda hena mai kirio kwenda tondu ni ndeta ni tigogona riu ni ndamenyaga no gieriko rina wigiririku na riri no ritu so tumi watu wakakura twarikia tukiambia koina Mufia Paul akiajia gugita ageni MC no Mufia Paul na tukiriki goko na round kitu thaa thita thaa mugwanja so watu wakaenda nyumbani andu mathie muciri muthenya uyu ngirucini ri ni kwari murata witu witagwo Jeff Mathai ule mweshimwa na uko Narok nyatigitwo
nĩ mamu wao. So tũkĩrana na Karangu tũthiĩ mathiko. Na live streaming nĩ rutaga wĩra wa live streaming nĩ yakwa yarutaga wĩra mũthenya ũcio kũu. So no nginya ingĩagĩthire. So tukachukuana mimi Karangu nao megari yao na kaitu getagwo Wambui wa Njora nyuko gabanga kamagongona. Na ngĩcoka ngĩoya kamwana karĩa kari manager wa Beti. Nona kigatua ndereba wakwa. Tondũ kanjithekana icio igĩrĩ ithatũ kigatua ndereba wakwa. Rĩu tũgĩgĩthiĩ nake. Nako kamwana kau rĩ niko kari kamanager ũtukũ. Kũrĩa event-inĩ hegie maũndũ macio ma gũkorwo ageni magĩtonya na ũhoro wa kĩbeti. Ĩno ya Sunday. Ĩno ya Sunday ũtukũ. Tũgĩthiĩ nake Narok. Tuthiĩte ndakinya rĩ Narok rĩ Karangu agĩkinya. Akinya Karangu rĩ akinya mũndũ wakaire kengwĩre niĩ ndoka ngĩharagwo. Kĩhũthĩre kiugo kĩu. Ndoka ngĩharagwo ni. Tiga gũtheka. Ndoka ngĩharagwo. Niĩ rĩ barabara-inĩ rĩ ndiroka harĩa ndona kĩoro rĩ ngarũgama wĩra mũnene nĩ tissue. Nĩ ũkorwo wĩna tissue. Ĩno ĩrathire faster tukakĩoheki mũndũ wa Ngai. Ngĩkĩra Karangu rĩu rĩ nĩkĩ kĩnjũria kahiũ cia hwaĩ ngaruia cirarĩ naki. Kĩmũria ndiũĩ. Na sijui nĩ na tũgĩtua ũndũ ũcio rĩ izo ũrĩa mũndũ agĩthũkagĩrwo nĩ nda. Tũikarĩte hau rĩ niĩ ndiaraire toro wega. So rĩu rĩrĩa pastor anjĩrĩria kũhunjia harĩa rĩ niĩ ndaugire atĩ reke nyume ngomangome ngari na nini ngĩthiĩ toro. Kim ũyũ pastor rĩ agĩũka gĩtĩ-inĩ kĩa ndereba nake agĩikara hau. Sami Keiri agĩũka gĩtĩ-inĩ gĩkĩ gĩa thutha. Nake agĩũka tũkĩambĩrĩria kũrĩa story ongomete hau gĩtĩ-inĩ na manager wake. Twĩ hau na Sami Keiri na Kim. Aya atumia. Oka garia. Oka. Kĩmũria nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere. Aca oka. Ngĩra Kim uma. Tondũ rĩu rĩ nĩ macambĩki na andũ Kim ndoĩkaine ũthiũ. No rĩu ithuĩ rĩ na Karangu nona rĩu ũthiũ na Sami Keiri nĩ tũĩkaine mũno. So tũgĩciania ũrĩa macambĩki mokaga. Rĩu magũkeneria maenda ma selfie na mood ĩrĩa ndĩ nayo ndĩ mũnogu. So ndiraigua ta ndĩrenda gũthiĩ kũhũrwo ma selfie na kũu ũguo. To me Kim agĩũka hinya kĩnja mwanake rĩ nĩ agwa na kũrorio nĩ wao. Mwanake ũrĩkũ rĩu? Rĩu ũyũ ndereba kũrorio nĩ wao. Ngĩkĩmera rĩu rĩ tũkiuma twauma rĩ tũgĩkora nĩ ndereba wakwa. First aid arĩa makoragwo kũu mathiko-inĩ rĩ magĩkĩmũruta cati makĩanjia kũmũhumbĩra. Yatuĩkire serious mwanake anjia gũtahĩka. Thutha wa ndagĩka 5 mwanake nyambĩte gũikia thari. In 5 minutes nyambĩte gũikia thari. Ngĩta Karangu. Ngĩra Karangu ndũke. Nĩkĩ? Akĩnjĩra rĩu rĩ tũikĩte ngaruia mwanake tũmũtware thibitarĩ. Ithuĩ nĩ tũĩ kũndũ kũu. Nĩ twambie gwetha thibitarĩ kũrĩa. Kumbe thibitarĩ karĩa gekũrĩ nĩ kanini mũno na gekũrĩ mũno na corrugation. Na kũndũ gũkũ tũingĩrie nĩ thĩinĩ mũno. Reke ngwĩre mwana witũ. Twathiĩ thibitarĩ kau twateng'erire tũgĩteng'era. Mwanake no arakaya narĩ manager wa Bayo. Nĩ ruo. Beti Bayo. Yarĩ manager wa Beti Bayo. Ruo na maitho nĩ akũrire magũrũ. Mũndũ ũcio no gũkaya. Actually Wambui wa Njora rĩ arathiĩ akiuga Ngai ndũgetĩkĩre mwana ũyũ akuire haha. Ma ndũgetĩkĩre Ngai, ndũgetĩkĩre mwana ũyũ akuire ngari-inĩ ĩno. Ndũgetĩkĩre tũgũthaitha Ngai. Rĩu macio nĩmo mahoya na ũtukũ metagwo andũ aya health. Aya tũkũrĩ kũrĩa mathiko-inĩ atũkuĩte ngari-inĩ tũkĩmũtwara thibitarĩ. Twamũtwara agĩgĩthondekwo. Athondekwo akĩheo ndawa agĩkĩrwo maĩ. Tũkĩrwo nĩ recover. Tũkĩmwĩra rĩu rĩ. Nĩ mũkorwo nĩ thĩna nĩkĩ rĩu hĩndĩ ĩyo? Tondũ nĩ food poison. Tũkiuma nake. Tũkĩra atĩrĩrĩ tondũ nĩ athondekwo rĩ reke tume tũtigacoke mathiko-inĩ. Tũhiũke direct ati tũkinyĩra okorwo no maĩ mahiũ kũndũ kwĩna ũtheri tondũ twĩ kũndũ thĩiniĩ rĩu biũ kũndũ kwĩna ũtheri. In case of anything. Ngũngiumĩra ũndũ ũngĩ o wothe rĩ no tũteithĩke. Mwanake rĩ ayũke sawa karũgama ndagĩka twĩra tũrũgame ndagĩka 3 agatahĩka. Tũkarũgama rĩngĩ agatahĩka. Tũgathiĩ akanyua maĩ nyingĩ agatahĩka. Tũkamũgũra iria rĩkarema anyua hanini agatahĩka. Ngai agĩtũteithie tũkiumĩra. Twaumĩra rĩ twĩ barabara-inĩ Limuru rĩ mwanake akĩnyitĩka. Ngĩhũrĩra Karangu tondũ mbere yakwa ngĩmũria Karangu wĩkũ niĩ na niĩ ndĩ thibitarĩ rwaka.
Nona ni kuru ni chokire. Karaguru ni atoririo. Riu Karaguru ni atoririo na atoririo rwaka so aigera thibitari. Kimuro hau ni ndenda guka. Githi gitwara mwana keho. Kikoro Karaguru ni serious nake. Mwana ke nake ni serious. O twe hau ri ani wa Lawrence ri nake atira thibitari. Murwaru. Ndi hau ri rwaka ri mundu gwitoka mwana getagwo concern ri. Nako nakanyitikire nako ge thibitari. Kada itagwo Bao ri nayo thibitari. Marakuhurira thimu. Riu othe marahurira thimu. Ruthu wa mamu ri nake ri thibitari. Riu niguo ndaruhe kari serious. Jikarite u ndeka ithatu ino thimu ya mutumia. Mutumia wako. Mwana ri no gutahika aratahika. Gutahika aratahika no ni ndamwitiria tutawa hau. Kiona no serious. Mwana agitahika biu. Gira mutumia oya mwana twara thibitari. Athi thibitari mwana biria kunyitekera piu barabara. Athire ahuritwo gukoma thibitari. KU Referral Hospital. Mwana no atahika ndari na hinya mwana no maitho gukura. Yena no bora kiuga. Ni tondu wa mwana. Na ni ri ndina uria ungi haha ndie murekia. Toni ni gwithiete nake. Ndimurekia. Na ndie mweherera. Riu ndakirie te toru KU Referral ni kwega ri. Reke mwana githondeka gwe ndekanie no uyu ri ndimutware kuo. Ngihuru asasi nao ri nao ni mathi thibitari. So ageni akothe andu ta 30 ri mundu thibitari gwake. Aya nao tuma nao RF streaming ri riu marahurira thimu ndirwaka kunjuria atiri no kuma na Nissan guku niki tondu tutirahota gutwara ngari ithuothe ni turwarire o uguo mahana maria tano ni marwarire no the no kuharo maraharo othe matiri na hinya gutiri kina ndereba. Nikamwambia sasa kuna mahali tulikuwa kahosina hapo etha iminsi cio rothe gungiotekeka mutwaro thibitari yo. Magitwaro thibitari ho hau ndio reitagwo ndiandika na ritwa. So imekuwa hiyo serious ya ndocho kwa mali arwaru. Riu ni mabikia ukiheo rutha magoroto makiheo rutha. Tucoke nini hena andu ndirenda uthereria andu hena andu maroria we wagire guthukirwo niki ni wega umere we warite irio citari ici. Ndarire Mark Hotel. Warire Mark Hotel. No ndiarire irio icio cia hwaini. No nyita. We warite hoteli kuria thi. Ndarire o hoteli yo kuria thi. No tirio ici. No tirio ici. Ndathire kuo njikarite thi na process yakwa mundu gwitwo scheme na mundu gwitwo Ani wa Lawrence hau magora hau makinja atiri mundu ena iruga nyangaga kuria ni tondu wa pressure na stress tetia kanyamu tonyonekana wina stress witie kanyamu uyu wambe urume ni wega gutheria tondu andu ni maroria we wagire guthukirwo niki no anyita yes riu nie ngigitie kanyamu hau ngitie kanyama kare matini ariaga wa Janet ngireherwo kanyama kau tukirumana hau na mundu gwitwo scheme Ani wa Lawrence kinjare kanyama terwo ngoi nigetha ngarorage uria kuhana na at least ageni ni manja kuingira koguo irio ici cia ageni ciathondeketwo hamwe ni ndiarire na ndu warire ici cia ageni ciathondeketwo hamwe ni ndiarire kiriu riu ndambata iguru ri ndakorira wa ngujiri niwe wina igongona nyathi na mbere so ndathire ndonyete mudi-ini ya mahoya after mudi-ini ya kuhoerwo ri tukirio horo wa ageni mu Fairport so ndiari na time ona nini ya gukorwo ati ndirete irio na second ni ngurumite kindu ikuria thi so ndiahotire gukorwo ati ndirete kindu kingi kuri iguru riu kindu kire kiari metha iguru ni mai na soda riu mai ni mundanyuire kwa wigi tondu me metha iguru na ngikinywa gasoda kamwe ku iguru so no nyende gutheria to me irio ici ciathi itiari na issue poranda rite okuthi wanyita nawe ri wari ku na arata kwa mwe marire o ku mukawa-ini tondu ringi makiria hau mo makanitha na ile ringi tukihenia thainya no mwana wakwa ri aikarite kuri iguru mwana wakwa nyarire irio ici kugo thina wari irio ici cigongona riaku irio ici cigongona nicio cina thina tona gumu kanyurugaga atiriri ndeto itari njikire mukonde ni marugaga atiriri ni kuri andu angi marite irio o ici no anyita so to me ngoria atiriri aikorwo andu acio marite irio ici citagotea ici ciakwa cia iruga ni ikuritwo nyandu angi na kuuthiri niki acio matathukiirwo okay hoteli ni rutire hoteli ya The Mark ni rutire ndumiriri yes ndikane ucemanitie na ndumiriri iyo ndionete ikwinayo no wega ngwethere tondu ndionete ni marutire ira ndiramahire mukana na ndiramera in 24 hours makoro matucokeirie ira ndiramera Mark Hotel in 24 hours please twirei niki kiari na thina na niki gia
giekikire thiini wa igongona riakwa. I think njuka na message yo ni kimakinyeire. Yes, kuma na kwena kindu gigwitwo ndumiriri rekereirio. Yes. Ikumite kuri the Mark Hotel. Yes. Na nene na muno ndiuka guthomere. Thomera. Kithugu ni jigua munene. Kaba ukwira ma ni jigua. Kwaria ni kuitaragia. Kwaria ni kuitaragia no raihu. Tiaragia no raihu. No nikigiwataga ciugo igiri. Aya. Bas. Mandikite makauga, as we move toward the close of 2025 and step into the festive season, we would like to extend our deepest appreciation to all our guests for your continued trust, support and loyalty throughout the year. Ucio ni mukamagatheria hau. Andu aria riu magi iyo ni advert yao meka. Ntuthi na mbere. Ya keri. Your presence has made every moment special, and it has made our absolute pleasure to serve you, host your celebration, and be part of your memorable experiences. Each visit, each smile, and each shared moment inspires us to keep elevating the standards of hospitality we offer. Au mena ngoma. As we gear up for the festives, our team remains committed to ensuring that every day, every meal, and every experience is safe. As we gear up for the festives, our team remains committed to ensuring that every stay, every meal, and every experience is safe, comfortable, and exceptional. Your well-being is at the heart of everything we do, and this commitment guides our service all year round. In light of recent online discussions, we wish to reassure our valued guests that we have taken notes of the concerns raised. While this remains unverified, we believe in continuous improvement and responsible hospitality. In that spirit, we have initiated our routine internal reviews and are cooperating with public health officers as part of standard safety oversight. Their visit and engagement reaffirm our dedication to transparency and maintaining the highest levels of food safety and hygiene. We will share the official report updates together with information on the ongoing investigation in tandem to the measures and the best practices that keep our operations aligned with top-tier industry standards. Thank you for choosing us, supporting us, and growing with us. As we enter the holiday season, we look forward to welcoming you to more warm moments, unforgettable celebrations, and experiences crafted with care, living our slogan, where every stay is a masterpiece. Yours sincerely, the Mark Hotel Management. No hote gutariria hanini na gikuyu. Acha tigala kio. Eke gwire. The Mark Hotel marwa macio tumaitu. Okay. Tidwe mandikeire. Cio sisi. Kuligana na mukano ndia mahirira mukao cio tidwe mandikeire marwa. Iyo ni advert yao megwikaga ya marketing ya kiria mekaga na irio ciao na andu ao. Ako tidwe because the Mark Hotel ukithoma marwa macio rwathomera gutire handu ma apologize. Okay. Number 1, kuri murwaru wothe wi thibitari kana kuri mundu wothe urari thibitari kindu kiria megubati kia mbere ni ku apologize. Wanyita ni ku apologize tanegera manager wako na kindu manager ya thimu yo mundu tamenya na giria hana PA na ihenya PA no the Mark Hotel kindu kia mbere na ujire kana niguhitia onete ni githomo kinene. The Mark Hotel megubati number 1 ona ti umuthi mabati kuma kiambiriria ku apologize. Tondu nini ndoire thimu yakwa na ngiandikira mwene mukawa. Okay. Kihurira ndabire kumuhurira akiakuoya akinyandikira please text kimwandikira message kimwira tiri please call me, it is urgent. Where ukimwandikira? Yes, niye mwene ndamwandikira it is urgent ajuririe agent yake
na message mwene mukawa kimwira atiriri boss mukaina waku hwae ni turari dina na thini wa dina yori ni kuri already andu 20 me thibitari ni tondu wa food poisoning twemwe mundu cio abati kunjokeria immediately kuigua te tuma mukaine waku twaria twathukirwo na twi thibitari ndatucokeirie nao irada wiki no yothe ndaritie irada uga in 24 hours mabati gukorwo marutete report yao report iria maruta ri matinaruta ku apologize matinaruta ta moi ni kuri andu arwaru matinaruta ta moi Ngaruya ni ara complain matinaruta ta client wao ni Ngaruya as a client ndagita gutwara andu angi mikawegi ngimatwara ku kwao matina apologize kuri nie kunjira as our client ni tuiguite kiriro giaku you understand mundu ucio ndari hindi ari arona ngina arwaru aya makirwarire gwake ri athia akone murwaru ona umwe ndari aroa ikinyo na riothe kiria andika maroi-ini ni ku market mukaa wake okoti ndahite githuku kiu giothe nauga ni mareka investigations shia good na tithu arekira social media address social media auga nyonete social media ikiugo no social media niyo aliria iyo social media but not the client wake Ngaruya not the adwire arwaru mokire kuria mukaa wake ni kuga the Mark Hotel matikona fata na matiri value onemwe na mundu gwitwo client wao matiri na value onemwe ya andu amarwarite mokite kuria kwao ta mukawa matirona kurwara kwao kwambuka iromo kwao Karangu wa Muraya kuma Sunday au mathibitari ndari aroma nyumba even now the Mark Hotel ni ndiramerira kuri umwe witu we thibitari even now akomete thibitari matiri marage na mecira magwiciria atiriri mundu ucio tungithi kumwona atia tungika atia the Mark Hotel matiramenya na matira understand atiriri even now tuikarite thi nawe haha ni kuri andu eri macoka thibitari twina weha ni wahurirwo thimu right now ni kuri kada itagwo ari muru arahanyukio thibitari ni kada itagwo Gacara uria muini wa PCA amuhanyukia thibitari wendo maruga ati ni maheni mundu mukawa mutiaririe nake no kurutire tahimu yako Fadhili Nelson haya riu ni uongo mwena mukawa dagecokeria immediately because he is not haya let me tell you let me see odaike mwene gwenda we mwene withomere kuri mwene mukawa muthenya ucio wa Monday what is the Monday this one ni gwenda ariwe tinie ndamuhurira thimu ri Kenya thimu ino manager onake nita manager ni PA na manager ndio no tufute good leke mundu gwitwo Jomo ndamuhurira thimu ri ajiririe atia can I call you later good na wewe kimucokeria ukimwandikira please call me it's urgent agicokia urgent about what iyo ni kwaria uru haya ukimwandikira message nawe ukimwandikira more than 20 people who happened to attend my event at the Mark are in different hospitals including my daughter who is at KU hospital. Doctors are concluding that it's food poisoning. Good. That's okay. Nona na nikiwira godo kwandika githugu mundu tigana na we ndukana tindanire na andu amakoro na guko uguo kiria rumuruti nona ndi tuona ru hindi yo riu umuthi marwa mari aruta njira ni apologize kuli clients ake amuka ni kuwa mundu ucio ndari value hete onemwe ya ndware mathia kuria irio thini wa muka wa thamaka tiga irwa riri yatumwo online no nyende kuria kuma hindi mutimurandia nake ringi na ndari etikira kwandika ndari etikira kuhurira ndari etikira kwaria thamaka ndari etikira ini kwina reke tutige ku blame mwene hihi tokoro ndagikorwo involved muno na kire cia hoteli tokoro hiena manager mwaragia nake kana no kana chef ari rutwarithia ari ndarigie na uri kana chef daddy not a chef mundu gwito the supervisors muthenya ucio ni ndamahurire ndamahurire koguo ti ate matiui
na ningi coka ngioya ikinya ndona matiracokia ngihurira county government ya Kiambu ruhonge-ini rwa health ngimera ni wega mu visit the Mark Hotel tondu ni kuhana ABCD na muthenya ucio mundu gwitwo health ya county ya Kiambu magithie mukawa even today ona one ndira mablame matiri mararuta report ini ona kama makiugiria atiriri ni undu wa arwaru ni tuma mukawa-ini ucio na ni tweka 1 2 3 4 etererai ni tukumuhe report kana tiguo gubatie guthie matiacokirie county government ya Kiambu ruhonge rwa health matire macokia even today matire maratura niki kiuru mukawa ucio ri nie mwega ri ngituma health ri ndatumaga ni tondu wara takwa riria health yathire kwa andu health ri na mona ni mauma kou ri andu cio ni mabati gu communicate immediately tondu tucio ni cioya mwerekero ungi kana tiguo matire ma communicate. Tareke ngũrie kĩũria kĩmwe very important. Ndiũ kana hihi no woere ũndũ ũyũ wĩgiĩ food poisoning igongona-inĩ rĩaku Ngaruiya. No wone ta kwĩna hihi sabotage tondũ hihi nĩngĩ nĩ ũkiugaga andũ nĩ makũhũraga mũno. No wĩcokie we mwenyewe. Niĩ ndiramĩtĩkia ũguo na ndiramĩtĩkia aza ta harĩ ũndũ. Ndienda kwaria mũno tondũ nĩ ũndũ wa ndeto ici itikanahuthĩrwo kĩwatho-inĩ. Nwanyita but to me ni ndirona thiini wa kurigana ule muka urauga through supervisors and ndeto itari mwikire tari njikire mukonderi marauga ati ni kuri andu angi marire irio icio koguo ni kuga ati kuma he chef na gukatha ndifuro tondu irio cirugagirwo thi no ya gutariria mwiroreri na muthikiriria irio cirugagirwo kuria thi so kuma kuria thi na gukatha ndifuro kuria turacabirwo ithue hena guko kwa mundu kuma kwi chef na guka haria irio cia cabagirwo ni hari guoko kwa mundu ona mangigihenia atia ona manginjira atia hena guoko kwa mundu kwi hau tondu reke ngwire aria marire mukimo tarataku na marire mboga itiari na thina no mundu wothe wahutirie nguku kana nyama kirito ni nguku kana ni nyama andu acio the gutiri mundu no utautitie thibitari actually ngina mutumia ungirumite US tu okaga mucie na akinya ayukokite igongona-ini riakwa ndanathi kwao mutumia ucio arambire guthii thibitari gukoma kuma kuria thi ngina guka he chef kuma gwi chef ngina guka hari Ngaruiya event-ini yake hena guko kwa mundu either ni giciaca either ni thu ciakwa tondu thikire nyingi either ni mundu wahuthikire ithi igongona ritwo ni ndarianiriire muno ndi mundu nyaguthagwo kindu wita no aneo kindu ekiririo-ini chef no aneo kindu ekiririo-ini mundu no aneo kindu ekiririo-ini so nikio kiratuma nigetha manjikire uthuthuria as a Mark Hotel nitie na hinya wa mukawa ucio kuingira ni mabati kunjikira uthuthuria through CCTV ciao na nikio ndirama blame kuma muthenya wa Sunday even today is Friday. It's Friday. Today is Friday. Today is not a Monday. Today is not a Tuesday. It's not a Wednesday. It's Friday. Actually, it is 1 week from Sunday. Now it is 1 week. Yes. Na gutire any communication kuma Sunday ngina mothe Friday andu acio magite kwaria ni kuga you are not taking maundu ma serious. Ni kuga Ngaruiya ni njuka na mioyo ya andu ikorwo ni gugikuitwo na matigwikwa ikorwo ni maragikuire God forbid ikorwo thaici ni guko makuite ri the Mark Hotel ni magicoketie report the Kiambu health ni magicoketie ni magiyumiritie actually even the national tondu no ndia mandikire marwa onao ni mabati gukorwo mohete kinya onire ni undu wa andu akwa ri ni deportete thiini wa kundu gwitagwo Ruiru police station angana police station ngiretwo Gatongora yes Gatongora police station already ni deportete kuo so the Mark Hotel itangikorwo ni giciaca kwina thina thiini wa irio ciao na riu irio ici ciao ri ni hau turakinya nginya andu magakorwo ati ni maramboka irumu kana kaundu kau iromo ciao ciambirie kwamboka kumutuku umuthi kwamboka seriously ere ya kwamboka like mwiritu witagwo Nyararia Muranga kairitu gakorwo yes kairitu kabukite fiu uyo mutoto abukite fiu mwiritu ucio ukahe mundu witagwo Karagu ni mwamboku he bisoro na njikirite hithite maitho
ni karagu ambukite guku biu. It is serious. Anwar Lawrence, it is serious. Andu acio a contact all the magai matiri mathi mawira mao na nĩ mehangagira na tuthimu twao mathia kwang'ana na tuthimu twao. Andu acio matingithii handu tondu ararugama ndagika 3 mundu ucio agakorwo no kioro na thibitari maruga ni food poison na ciothe ciri undu umwe na matithiete thibitari imwe tare nyamu ino lemi mundu gwitwo muna sorry mundu gwitwo Jomo anyathira Jomo rimwe ndungenagia nikindeka ndadi buna nyita maundu na yenya tondu ra take serious tigo githikiriria ngaro maundu ma ni serious ndia gukurutira nyamu haha iko ndoreke gute. Yes, the Mark Hotel nigetha andu metekie riri it is serious sina citumitwo nyingi good mundu gwitwo andu acio ndiamerite all the my list ya mundu maritwo make na kuria thibitari iri no nyita anyita ino Fababugo abia na bemwe ujira andu acio nyinga nothe andu aya ni andu 29 yes thomera na thibitari hai tabili na bemwe mundu wikuria Kenyatta University Teaching ucio ni Favor Wangari ucio ni kairitu kakwa. Okay, yes. Mundu gwitwo Ana Wajiko Mubi ucio ni Anwar Lawrence Radiant Good of Hospitals Kasarani Joseph Washeke Maina Mata Hospital Mary Mwathi Penda Zimmerman Peter Gugi kule Avenue Parklands Jararam Westlands John Waithaka Nganga Koisan kule Neema Uhai Neema Uhai endelea aha tukunyethako ni Muhai Kasarani Ruth Wajiru Wagoi kule RFH bypass Kamakis Milka Wajiru Plains View Hospital Lucy Nganga Pefa Masi Lucy Nganga wina mbeo ya Ngai Martin Kimani Quickline Pharmacy muri gutwo Caroline Mubi Quickline no Quickline ni wa boy wa hu Francis Kinyaju Penda Zimmerman Karaja kana Chimamoto kuria kuri gutwo Quickline negi no jira maheni marokera na ti thibitari imwe ni tofauti ungikuruka kianda nyungi gwa gimena roko agimeri muru agimeku yani it is serious matire handu hamwe gitengera it is serious. It's not a joke. The Mark Hotel this is not a joke. Yeah. We okay haya kure gwachangamkia Krisi no turaigira kwithuna ni turiganirwo ni changamkia Krisi tore ucokie ciuria huthu muno makiria tugicokeria tukunengererie mbeca tugwiciragia interview no neguthii ithaa rimwe no ni maheni maito ni uongo yetu tutavukisha na wambere tobe tuiguire andu aria mari thibitari kwena kiria kurukuru nyingi wi kahora ni ndo akiria star 236 star 2 hash ucokie ciuria huthu muno makiria yes taru kwena debate no tutigukorwo tukiaririria muno horo wi changamkia Krisi cokia ciuria no thoma mohoro mainoro ne Jeff Mugo kana ne Joy wa Macharia ciuria huthu muno makiria wamenya kana akiuga ni mundu gwitwo Joy wa Macharia ukahoya point 50 tondu ndunanyita Jeff Mugo ni point 100 tondu ni wanyita no rathi na mbere gukicokia ciuria nyingi no guregi ihemeke yaku ya gwika atia yaku yotana tobeto kwirete tobe ciringi 10 cieku asa kwina mbeca nyingi muno makiria ni tondu no uthio guo point ciaku ciongerereke waigua heo ngirigana kana 50 coini cito taruru muthenya wa rucio ni kuna mundu kainuka na ngirigana rimwe no muthi turakumagire na 10,000 ni ndo ukoro coketie ciuria we uko no gucokia tu uracokia ciuria star 236 star 2 hash Inoro FM ona mburo kairete Inoro noyo era sinamu Inoro FM
na nyambe nguririkanete view sasa riu ni marakorwo kurehera video cia guku bururi-ini video cia mathekania blockbusters center novera na ruthiomi rwaku na riu no wetanire kimanjika gia ciringi 50,000 muthenya kiheo kingi gia 500 ona kuri nginya na milioni 2 urabatara gu subscribe kwa view sasa kugerera paybill number ya 724177 na namba yaku ya thimu ni account number yaku coke wikire 50 wirore content na mukire point 60 na wahota gutuika muhotani wirore maita maingi no subscribe maita maingi na jitikiri nega telefoni BCLB license number ni 0000276 Ona mburo kairete inoro noyo era sinamu inoro Aya basi deto ya ukui ina wigiriri na matereba mehokeku ni wigo rire guthitha bari ciaku kana indu ciaku ukwenda itwarwo o handu ni wega haiga gitwarwo ni mundu uramenya uria areka wigo kwigotera wigo ni undu muhuthu thiini wa thimu yaku tondu wa guthuka hare ha Play Store kana thiini wa App Store uka download wigo app kana utume kigo wigo kuri 20425 ukuona ushaba undu mwega na wakugegania ni ati wona wathi thabari ciaku na wigo we wita customer no ranegererio cashback wigo let's go Koihuria tugitelefoni Joy wa Macharia mena Jomo wa Nyathira ira niko na nyithia cigie Pepsi ngomenyithia ntere Pepsi wa maito nirakunegereria kanya kega mundo wa kwihota ndira aitha besha kana aitha bundles ona kana airtime urabatara kunywa soda oyo the ya Pepsi na soda ici cire na gikuniko kia golden kana nyota ya gorodi aitha ni flavor yo the ya Mirinda aitha ni 7 Up aitha ni Mountain Dew kana energy drink yo ikaina ta Sting wona wanyua guniko icio cina kindu gitagwo kodi ya namba 6 na kodi yo niwe kuite either besha kana airtime ona kana kindu gitagwo bundles tondu kodi yo ri ni uratumagwa star 459 star 3 hash jokere ringi kodi uratumagwa star 459 star 3 hash ugekira kodi yo weterere wirukirio kwihotanira na no nginya korwo wina line ya Safaricom no kinyetie miaka 18 na go participate is free of charge tondu kirira batara gwika no kwenyura soda nyingi cia Pepsi kunywa airtime na Pepsi ne tokene BCLB license number 258 terms and conditions apply onero barwero muno wa garoia onero turaruguragia kuria the market pia makire go magapie dararia Onaria monago matarikieme Emothamaki urotura na kioto Othamaki waku etekereke Tondu nyori ndoreti buku karirikana Onaria monago matarikieme Emarinde na indo irio keiko-ine Amani ndaronaga tane baba Rĩu ndaririkano emothamaki kũigua Amani akĩanjĩrĩria kũigua ũru Emothamaki ũrotura na kĩoto Othamaki waku wĩtĩkĩrĩke Tondũ nyũri ndũrĩti buku karirikana Ona arĩa monagwo matarĩ kĩene etagwo Garoya Junior rwĩmbo rũthaka mũno makĩria rwĩtagwo Mũthamaki Ũrotura ndĩrona thaa yakwa ĩkanjĩra wega nĩ thaa 9 twambe tũrũgie ithaa tũthikĩrĩrie mohoro na njĩra nguhĩ na Jeff Mũnga wa Waithĩra na Jeff agĩthoma mohoro tafadhali korwo ũgĩcokanĩrĩria point ciaku nĩ tondũ twacokereria niĩ Joy wa Macharia no gũkũnengereria mbeca wa Nyathira no sawa na tũrĩ na kesho-inĩ thĩinĩ wa star 236 star 2 hash cokia onokorwo no ciũria igĩrĩ tu
kana ithatu nĩ thake mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM twĩ haha nĩguo tũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Ceceni hakuhĩ nawe. Nakae mũthĩ nĩ mũtare. Inoro FM. Inoro mĩaraho. Nĩ thaa kenda cia mĩaraho matemo ma mohoro. Thirikari ya kaunti ya Nyandarua nĩ thingatĩtwo yarĩre mĩtaratara mĩandũku nĩguo kũgacĩrithia mĩtũrĩre ya aikari a kaunti ĩyo kũgerera ũtonga mũnene ũrĩa ũkoragwo kaunti-inĩ ĩyo. Nĩ rĩtana rĩikirio hĩndĩ igongona rĩa kenda rĩa mahoya ma o mwaka ma mbunge ya kaunti ĩyo marĩa matabanĩirio mwena wa Ol Kalou ta ũrĩa Simon Ngure aratarĩria. Julius Kipng'etich ũrĩa nĩ mũtongoria wa maũndũ megiĩ wonjoria oretie atongoria othe a kaunti ya Nyandarua kũhũthĩra mweke ũrĩa marĩ naguo gũtungatĩra mũingĩ na kĩyo kuona kaunti ya Nyandarua nĩ ĩrathimĩtwo na ũtonga mũingĩ. Supposing they form a cooperative ATBN, they have a buying center. That buying center then can. Seneta wa Nyandarua John Imetho akĩnyita mbaru ndũmĩrĩri ĩyo yaugĩte harĩ bata thirikari ya kaunti ya Nyandarua ĩtigĩrĩre nĩ yahũthĩra kĩgĩna kĩrĩa yamũkagĩra na njĩra ĩgwete kuona mũingĩ urafatara kuona uthii wa na mbere matũra-inĩ. There is no way we can work without peace and harmony. That does not in any way stop us, Your Excellency the Governor. It does not stop us, me and the members of the County Assembly, from bringing oversight. We can bring oversight and be peaceful. Because anyway, the tools that we have been given are, we have them. There is none in the tools that have been given that includes violence. Governor wa Nyandarua akĩaria Badilisha augĩte thirito njega gatagatĩ ga thirikari yake na mbunge ya kaunti ya Nyandarua nĩ mahotithĩtie gũkinyanĩria tabarĩra nyingĩ cia ũthii wa na mbere. So we are going to challenge ourselves, County Assembly, very quickly. We can come up with a bill to protect our interests. Hatutaki kujua hata kama kulikuwa na bill ingine inasema sijui, we can create our bills. Speaker wa kaunti ya Nyandarua Wachira Waiganjo augĩte mũingĩ ũrĩ na wĩigĩrĩrĩki wa gũtigĩrĩra nĩ mathura atongoria akinyanĩru. County Commissioner wa Nyandarua Abdirazak Jardesa nake akĩhũthĩra mweke ũcio kũria atongoria a Nyandarua kũrũmia ũrũmwe na oho akaruta mũkana kũrĩ ekinaĩ igũrũ rĩa kwagagia mũingĩ hĩndĩ ya mambũra ma thigũkũ. Because an electorate is one who leads a leader. So as we endeavor, as we'll be going to the elections, I would like we reflect. So let us encourage our young generation to have their votes. You cannot perform under chaos. However, we do not want to take it for granted that myself and the office of the governor, we are working together with waheshimiwa wote kuhakikisha kwamba Nyandarua tuko na harmony na cohesion ya kwenda mbele. Ngĩribotera Inoro FM kuma kaunti ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure. Rĩrĩ twerekeire mambura ma Christmas na mwaka mwerũ, mũnene wa borithi mwena wa Ngong'u Kajiado ya rũgongo Tom Achia nĩeranĩire gũtigĩrĩra ũgitĩri nĩ wagacĩrithio nĩguo mũingĩ ũhote gũkũngũĩra gũtarĩ na wagagu. Hamwe na ũguo no orĩtie aciari mamenyerere ciana ciao ihinda-inĩ rĩrĩ cihingĩte thukuru nĩguo gũcigitĩra kumana na kwĩingĩrania na maũndũ ma gĩcigo gwati-inĩ. Ihinda-inĩ rĩu abitha ũcio mũnene wa borithi no orĩtie ahũthĩri a barabara mathingatithie ũmenyereri nĩguo kuhotomia mitino ya barabara hĩndĩ ya mambura ma thigũkũ. Hatua zile ambazo tumeweka ni kwamba wahalifu wajue kwamba saa hizi tumeongeza mikakati. Hatuta condone any hali yoyote ya utovu wa nidhamu na usalama, na tutashirikiana pakubwa sana na wananchi kuhakikisha kwamba wahalifu ambao wako na nia kueneza uhalifu katika sub-county yetu hawana hiyo nafasi. Ni ombi langu kwamba wazazi wawe karibu na watoto wao ambao ni wanafunzi na kwa sasa wako likizoni. Wawe karibu nao na wawadhibiti kwa njia ambaye inaweza fanya tuwe na usalama wa hawa watoto wetu. Wakati huu ambapo tunaongea mambo ya mwisho wa mwaka na zile sherehe ambazo zinaambatana na tuwe waangalifu wakati tunasafiri katika barabara zetu, ndio kusudi tusije tukakuwa na hasara ambayo inahusika na mambo za ajali. Mohoro mana mangĩ na njĩra gũithĩrana wega harĩ ũkũmamũkĩra ona ciahanda thaa 10 cia hwaĩ-inĩ. Ĩno nĩ ceceni hakuhĩ na Inoro FM, njĩtagwo Jeff Mũnga wa Waithĩra.
Inoro Miaraho. Nudu wa mohoro maena magi maigi. O hederia marahanika. Tuma SMS Kiugo News. Kuri namba 22200. Kuihuria tugitelefoni Joy wa Macharia mena Jomo wa Nyathira Ngorono ya Wonjoria ukireherwo ni Inoro FM. Hwaini mwega muthikiriria wa Inoro FM na riu na gitio kinene ngunyite ugeni metha-ini itu ya Ngorono ya Wonjoria. Minister wa kigina John Badi ni ateteire ikinya ria thirikari ria kwenda kwendia gicunji gia 15 gia shares ciayo kambuni-ini ya ukinyaniria wa thimu ya Safaricom. Badi augite o ni mwerekera ugukinyanirio na njira ya waragania kuria ningi agithitie kene miario ya mubunge wa Kiharu Ndindi Nyoro uria uhithuritie thirikari irendia shares ciayo na njira ya hathara. Let me put it clear that we are working with the current prices of Safaricom shares in the market. The latest price of Safaricom shares is 28 shillings today. Badi augite ni marikitie gwika uthuthuria wigie thoguri yo na iretanyitwo kurehe uguni munene guku bururi-ini. What we are doing is divestiture. We are not selling the company. It should be understood that we are not selling this company as a going concern. If we were selling the company as a going concern, then you'd start valuing all the assets and taking care of all the liabilities, and then you get the value of the firm. But we are selling the shares. Ngorono ya Wonjoria. Ngwataniro ya mafegi guku bururi-ini niyo Kenya Bankers Association KBA ni thingatite fegi nene guku bururi-ini CBK kuguithia gikiro kia njoherera makiuga ni gukoretwo na gutegetuka gwa thogora wa uturo thiini wa thi oro hamwe na kugacira kwa wonjoria wa mabururi hamwe na kuongerereka kwa futhi wa irio. Ruhonge ruru rwa KBA rugite mitaratara iyo no iteithiriria hari kuguithia ikiro cia iguru cia ngombo na kugacirithia gukura kwa honge kiumbe cia uheani wa ngombo. Ngwataniro eno no ihithuritie wonjoria wa bururi wa Kenya wa nja wa bururi ni wihandite undu uria ucangiirwo ni kwihanda gwa ciringi ya Kenya. Indi ona kuri uguo ni maugite kuri na hahu ya guthingitha kwa riera riri kumana na urugari wa kiuteti gatagati-ini ka mabururi matiganite thiini wa thi kwaga kwihanda wega kwa mathogora ma maguta oro hamwe na kwambatira kwa mathogora ma urehi wa indo kuma nja wa bururi. Ngorono ya Wonjoria. Naguo bururi wa Kenya uri ihenya-ini ria gukinyaniria iceceni 10,000 cia gwikira mwaki ngari iria ihuthagira hinya wa thitima gugikinyiria mwaka wa 2030. Maya meyumiritie hindi ya kigomano kiria kirathie na mbere guku Nairobi gia gucirira njira cia kiriu cia ukui na iria itarathukia maria maturigiceirie. Munini wa afitha murugamiriri ruhonge-ini rwa hinya wa kuhuthika nwe Eric Punda akiuga hamwe na maria marahimbirio gukinyaniria kioneki giki ni kunyihia magoti na niguo kuguithia thogora wa ngari ici cia thitima kuria nao anyiti itemi makinyiriirie bata wa uthondeki wa ngari ici ukinyanagirio guku bururi-ini na niguo kunyihia thogora wacio na gutura mieke ya mawira. Our country is uniquely positioned to power the next chapter in the electric mobility. This clean energy surplus gives us a confidence that Kenya can support the widespread deployment of electric vehicle charging infrastructure. Ngorono ya Wonjoria. Ni muthia wa maria tugukuhariirie metha-ini itu ya Ngorono ya Wonjoria ngakwendithiria hwaini mwega ugithie na mbere na gututhikiriria. Nie njitagwo Sam Njuguna. Ngorono ya Wonjoria wareherwo ni Inoro FM. Shesheni hakuhe nawe tugite ni ithuĩ nawe tagĩkwa na mũkũngũgũ na nĩkĩo tũkaga harĩ ũrĩ we gũgũthikĩrĩria ona kuonana nawe. Inoro nĩ ĩrathondeka mũraia wa kawaida wakinya nĩ ũtana witũ naguo ndũrĩ gĩthimi. Mũciĩ wa Tũginotana nĩ gĩthomo kĩa ũrĩmi. Mweri-inĩ wa Dithemba ũrĩ mũnyiti ũgeni Qatar ũkũngũĩre nĩ tuva wa mathako.
Right, bamba mwana michezo tuigire iharo-ini nani the Super Lady Mugure wa Karuiro. Coach wa kirabu kia Gor Mahia Charles Akno akeria na metha ya tufa wa mathako aroiga gutiga kurona ndagika cia guteaga kiumia kiaro-ini kia Nyayo rira makanyita ugeni AFC Leopards ngeragano-ini iri mwaki makiri ya Mashemeji Derby. Ni thutha wa Gor ica-ini ikuhi kwa Buroni ageni a ligi KPL APS Bomet na bao 4-1. It's just a setback. I think one match which we were humiliated, but we've taken it out in good faith. Sometimes it happens when you are unaware, they can take you by surprise. And so we've learned from that mistake. We're looking forward to the match, and we've prepared adequately. We believe that on Sunday we will do well and impress our lovely fans and see that we come out with a victory. Akno aritio higo ya meharĩrĩria mao kiroko kia umuthi oro kiharo-ini kiu kia Nyayo. Na meharĩrĩria mothe ni marekereru kuma ugitiri nginyagia iharo kuria ihenya riri ngumo ria gutua ng'ongo ria Chepsaita rigakorwo rigitabanĩrio muthenya wa rucio ari kiharo-ini gia thukuru wa muthingi wa Chepkemel akaunti-ini ya Uasin Gishu. Farouk Kibet uria niwe patron wa ihenya riri ni akigathĩrĩria kuona rikoretwo riri uteithio munene akuri ciana nyingi mwena uyu kwamukira mathomo mao. Fanya mambo ya medical tukamaliza, tusha hakikisha kwamba kiwanja iko tayari, tusha hakikisha kwamba security yetu wako sawa na watatujulisha. Kwa hivyo mimi sina la ziada, langu ni karibu, siku ni kesho, masaa ni asubuhi, hapa ndipo na niko tayari kwa kuhakikisha kwamba kila jambo ambalo litashughulikiwa lipate kwenda kwa utaratibu. Asanteni. Makiria matengeri 10,000 wa makahubariri ihenya riri mari akuma guku bururi-ini na mabũrũri matiganite thiini wa thi. We have thousands of athletes that are going to take part. The registration went very well, and I can confirm to you that we had a total of almost 10,000 athletes taking part, both kids athletics and also senior men and senior women, and then of course under 20, both men and women. So this is a very important race as a country. We are happy that the patron is Nake muthaki wa urui wa gudi uri no menyeru munene Shafish Bakari aratanya kumathango ga bitika-ini cia IBA cia gudi cia thi irirathie na mbere mwena wa Dubai. Bakari ananyitira bururi itemi macindano-ini ma thi ma mwaka wa 2017 mwena wa Hamburg, macindano-ini ma mabũrũri rungu rwa ũtonga umwe nimo ma Commonwealth mwaka wa 2018 orodo mwena macindano-ini ma gĩtarũ kia Africa All African Games mucini wa Rabat Morocco kuria akinyirie gĩkĩro gia finals. Umenyeru uyu agitanya ni ukomuguna hanene ari kuria Dubai. Changamoto kidogo zimefanya kazi kufika Dubai kwa kuchelewa, na pia tunajaribu inapowezekana kuweza kuingiana na hiyo hali ya huku, na pili tumeshajiandaa kwa kutosha. Kilichobaki ni kuweza kwenda kuelewa kitu ambacho tunaweza kufunzwa na kuweza kupata hizo medali ambazo tunazotarajia na kupata ushindi kurudi nao nyumbani. Hotani athafu guku marainukia shiringi cia Kenya milioni 38 aturuma mugwanja. Ja wa bũrũri Anslot uyu ni coach wa kirabu kia Liverpool ligi-ini nene ya Ngeretha APL ni atheretie na kuga Mohamed Salah akoretwo na koragwo hingo ciothe meciria-ini make agibanga athaki hingo ya ngucanio ciake. Undu uyu giuka thutha wa gukorwo Slot atigite ja Salah ngucanio-ini igiri cia ica ikuhi cia ligi na gukorwo riu abungite oro bao 4 kimera giki agithaka ndagika 45 tu ngucanio-ini igiri hituku. Kimera kia mbere na nyanake ici Anslot Salah onire neti maita 29 na kumateithĩrĩria Liverpool kuhota ligi kimera kiu. Salah ari bench Liverpool ni macokereirie rekodi-ini ya hotani ari thutha wa kwambura West Ham weekend thiru na bao 2-0 na draw ya bao 1-1 kiumia giki na kirabu gia Sunderland. Abamba mwana michezo ugo ni iharo-ini gutarie njata the Super Lady Mugure wa Karuiro. Netuva wa mathako na Noro FM.
mweri ni wa Dithemba uri munyiti ogeni Qatar ukungwire no kenerere mabura ma mweri uyu Doha Qatar wena dora ngiri 1385 uri na mweke wa gukinya Doha kugerera Festive Qatar Getaway kuma tariki 23 nginya tariki 28 mweri wa Dithemba wishanjamure muthangaini na Inland Sea kugerera Desert Drive ukenere barbecue dinner wone uthaka wa irurumo cia mai weru-ini Adventure Park ugerere cikaro-ini cia unduire cia Souq Waqif wiharirie kwamukira iheo mwaki thabari-ini no ya Doha Qatar. View Travel, moments that matter, memories that last. Shesheni hakuhe nawe tugite ni ithuĩ nawe tagĩkwa na mũkũngũgũ na nĩkĩo tũkaga harĩ ũrĩ we gũgũthikĩrĩria ona kuonana nawe. Inooro nĩ ĩrathondeka mũraia wa kawaida wakinya nĩ ũtana witũ naguo ndũrĩ gĩthimi. Mũciĩ wa Tũginotana nĩ gĩthomo kĩa ũrĩmi, mũgambo wa mũrĩmi, nĩ gĩthomo kĩa mabuku, ũhoro wa ndini na wĩtĩkio, ona ũndũire witũ, Gĩkũyũ ona biashara, ngorono ya wonjoria. Tabarĩra citũ nĩ cia gũgũcanjamũra ona kũhe mĩeke kũrĩ andũ othe na tũtinogete ona hanini. Ũcio nĩ ũhoro wa ma. Inooro FM nĩ mũciĩ wa Tũginotana. Inooro mũciĩ wa Tũginotana.
Thank you. Etagwo Ngaruya Junior na tunake muthenya wa umuthi nigetha maundu makorwo magithie wega muno makiria. We tumirejea na ndenda korona kuna mwana wangu ndugu gwitu changamkia Krisi nyambe ndoreka na andu ni maingira kuo ni tondu tukuite twana twacokereria ni tuguka tuneane mbeca no ndirona ni undu wa tucihane thaici ngui tumongere ndeka tondu ndirona Ngaruya tukwenda kuigita Ngaruya ithaa ria mbere no ndona andu mauga ndakabe guthie aikare hau nigetha tutarangiririe wega bas no riu kire tugwika ni kuingira thiini wa draw no muthenya wa Juma ni weekend starter tumera riu Ngaruya gitutagiria direct ino nigetha tukorwo tukimeinukiriria ri andu makorwo magicokia ciuria nyingi na ihenya ciuria huthu na ni kumenya uhoro wigie inoro no maundu ma inoro ororio na wona wanyita kiuria right ukaheo point igana one hu wanyita wrongly ukanengererio point 50 tondu nduraimwo yes ni tondu urio muthikiririe wa inoro one na no wega ngwire ati tukunengereria mundu ria ukoro na point cigutuma tumuhe 10,000 na kwina iheo ingi nyingi muno makiri na point ciaku ona wakuhota na thaici kwina ciringi 150 taru rucio mucwe ni akaheana cuwa yoka ni kuheana koguo no point ciaku rethe urayethera cikari o kundu kou yes nigetha nduru giukari rio umwe wa aria ati ni meko magitirwo mbeca utaranerio na riothe mahetwo mbeca *236*2# niki pia makiri go pia ndari araria kuma rire ingirie kana kiuria kana aria kiuria tondu ni ri ni ati ni kumaka ndiramaka ni guthikiriria munene witu akiaria no mbere nene ni nyambe heane pole ciakwa kuri andu aria othe marahutirio na kaundu kau kegie the mark na ndi medithirie kuhona kwa na ihenya njoke njuge ni kwagiriire kugia na o gutiri undu utari kindu gitagwo motive thini wa investigation icio the ni kuri motive riu ni tura no tuihoe thirikari yothe ya Kiambu na thirikari nene ona hamwe na kirabu kiu gia the maki ni magiriire matuhe matuirie makiria nigetha matuhe anja igie niki kiahanikire na nigetha wakorwo nginya no gugibatare andu acio makoretwo mari arwaru marorwo makiria uguo niguo tungienda kumenya tumenye niki giathire na mbere na nigetha tukihote kuhorera no ni ndaheana pole ciakwa cia kuma na itekei. Thank you nigetha rosi matika undu cio dukanecokere ringi. Yes, true thank you. Ngaruya ni onekana undu uyu uguturite piu na ndiramenya yes na tugire kahora bogwa Father bogwa hado Ngaruya kahora tige kumutwara mahenya masura mutwara wewe mimi ni fire wewe ni fire kwa nini nakupeleka mbio hivyo hado mudu na stress nyingi muno cia muturire mudu ana takuirirwo udu ni wakuhutia muno ananyamia twathi haria ranji ugire ndukure icio ukuriria kuria kuria ni kwanja rikumo muthi ndirikoraga irio ngoa icio muraria ate ndirikoraga irio mukiria ngoa icio na wita ndehera irio akamba kuruma riu ni ndiretikirie cigona na heo nyandu ingi na ndanerwo nyara ataku ati Ngaruya watiga soda hau tiga guka onyuite soda yo ringi na no njire andu ona uyu tari thu nyingi tani watiga soda kana cai tiga guka utofukireire cai ucio nyiro nie kimwana kingi nyingi na ha mukawe-ini yangu na ha uguo gikwiriire metha iguru uranyuaga njohi mundu atonya sawa atonya wega mwandiki witu wa mohoro akwiriire hau mundu runyambie kwirora but to me thina wakwa nyumwe tu nyumwe tu umwe tu kumenya kihoto na ndirakena ni tondu mundu gwitwo Joy wa Macharia kuma wambiriria tabarire no ministry ya health ya national ni mahurira thimu na manjira already manjiriria wira ni manjiriria wira immediately ni manjiriria wira ministry ya health ni manjiriria wira nigetha manjio twiria wao kumenya niki kiarire kingi muthenya ucio koguo hau wambere ndi mukenu wa keri marwa maria ngurie ni the Mark Hotel tithu yandikire so still no ndira request Mark Hotel na mathaa makwa 24 marendera maheire ni ndira ma request matucokerie ithuĩ ta aini
na ta memerekia arĩa marĩ kũu na andũ a contact na arata akwa arĩa mokĩte nĩ tondũ wa gĩtĩo na kũnyenda thĩinĩ wa Mark Hotel magĩũka VCD lounge yakwa na dinner yakwa mena gĩkeno kĩingĩ mũno maumĩte makanitha-inĩ na actually kwarĩ mũthenya wa Sunday ũrĩa ũtekagwo magongona andũ acio matiinũkire magĩtĩkĩra gũka the Mark Hotel in my 24 hours iria ndĩramaheire nĩ ndĩrarĩ still makwĩre manjĩre nĩkĩ kĩarĩire kĩrĩa kĩngĩ mamenyithie arata akwa aini arata akwa arĩa tutaga wĩra nao na memerekie na andũ a contact mamamenyithie nĩkĩ kĩarĩire kĩrĩa kĩngĩ nĩkĩ irio ciao ciarĩ nĩ guoko kwarĩ ho nĩ guoko kwarĩ ho kwa mũndũ wokire akĩenda gũthũkĩria mũkawa tondũ no gwĩkwo ũguo still to Ngaruya no gũke mũndũ ende gũthũkĩria mũkawa rĩtwa no gũke mũndũ ende gũthũkĩria Ngaruya rĩtwa nĩ kuga he kĩndũ kĩu nĩkĩo ndĩna bata nakĩo kĩu tu kĩu kĩ hau kĩu tũtoĩ nĩkĩ tondũ nĩ mũrũga acio ngina marĩra makĩigua wega rĩ ithuĩ tũtaiguire wega rĩ twĩrei twagire kũigua wega nĩkĩ na nĩtwabatiĩ kũigua wega handũ ha kũigua wega tũrateng'era mahuti-inĩ handũ ha kũigua wega nĩ gũikara kĩoro-inĩ kwĩna kĩoro actually ndũngĩikara metha igũrũ na actually gũngĩũka ageni ndũngĩikara kwĩna ageni na mũtingĩthiĩ ngari ĩmwe thabarĩ ndaihu ngari ĩno nginya korwo nĩ ĩracenjetio nĩrekĩtwo rĩera ira kwĩna andũ hihi tokorwo mahota gũkorwo magĩciria nĩ cloud Eureka yaki ndũngĩka na maũndũ ma mũrimũ ndũngĩka na mũndũ kũrwara gwake kĩu ti kĩndũ ũngĩka icio tiria mũndũ gwĩtwo na ekomithagia haha ũguo akarici rwĩmbo yeah these are serious actually rĩrĩa ona monire rugi na miromo nĩ yambia gwatũka ngarĩ kwambũka rĩ nĩ manjia kuona mũndũ ta wa Lawrence ũthiũ wake no wanjia gũcenjia rĩ okorwo nĩ ta kandeo rĩu yatwarwo thibitarĩ thaa ici rĩrĩa mekuona nyamũ ĩyo matimenye rĩu is a serious not a jokes andũ itũ andũ mangĩthiĩ ũguo mekore matirĩ ho rĩ tũngĩanjia rũgano rũrĩkũ tũngĩaria atĩa worakena nawe ũrakũngũia gũkorwo aini nĩ arwaru rĩ we kwanyu gũngĩrwaru mwanyu arware rĩ mwana waku arware rĩ tata wanyu arware rĩ nĩ gũkena ũngĩkena cũgwe mũrwaru rĩ nĩ gũkena ũngĩkena nĩkĩo itarakena mwana wakwa akomete thibitarĩ akathondekerwo thibitarĩ Ngai akamũteithia akakiuma thibitarĩ aya magakoma thibitarĩ Ngai akamateithia makauma ndingĩkena mũrigo ũyũ wothe he andũ ũrakinya ngonawe ũkambia kwĩrira kaba ũngĩacirĩire nĩgetha ndũyũ na kabigia kĩricia rwĩmbo ruo ũguo yes tondũ niĩ bana nĩgĩkĩmenyerete Ngai nĩaheire ngoro nyũmũ niĩ ngwĩraga mũndũ gwĩtwo Joy niĩ waikia mahiga ngwĩraga niĩ mahiga macio waikia niĩ ndakamahĩtũke no rĩngĩũka ihiga rĩega na ithaka nĩ ndĩrĩoya ngarĩiga ngaka narĩo yes rĩtiteagwo rĩigagwo handũ kando ũgacoka gũthiĩ kũgũra rĩgoro na rĩ nĩ rĩũkire rĩa tũhũ rĩige haha ũguo rĩige kando gaka narĩo so nĩ ndimakagio nĩ mahiga macio macio mothe maraikio but what I know bara yothe mũndũ ahũragwo Jehova Ngai nĩagũteithagia igũrũ-inĩ rĩa bara ĩyo ona bara ĩno yathiĩ na mbere ona ĩyo yothe hũragwo mũthenya ũmwe na ndakũrio mũthenya ũngĩ Ngai nĩakandeithia I know that Ngai nĩakandeithia na ndirĩ nganja mũthenya ũmwe Ngai no akandeithia na tũnua tũtũ tuothe tũhũraga mũthenya ũmwe nĩ tũka celebrate Ngaruya tuge Ngai ta maka mũndũ ũrĩa mwahũraga ta maka mũndũ ũrĩa mwaconoraga ta maka mũndũ ũrĩa mwathũire ona Juthubu ariũ a nyina nĩo mamwendetie na ariũ a nyina nĩo mathire kũmũinamĩrĩra na nĩo mathire kũmũkũngũĩra even to me you cannot understand me now but I know one day you will understand me kidogo nikiega baba nikiega dina saba pia akenete muno pia akene ko Ngaruya kũringana na ndaigua kĩaria rĩ no waigua kana toko na machungu maingĩ muno nĩ andũ arĩa hihi matakoragwo makũiyũkĩtie na njĩra ĩrĩa niĩ ndetĩkĩrire ngoro yakwa nĩ yũĩ atĩrĩrĩ ti andũ othe aratakwa nĩndetĩkĩrire ti othe aratakwa nĩndetĩkĩrie kũrĩa andũ magũthekagia na ti arataku nĩndetĩkĩrie kiugo kĩrĩa kĩeragwo kĩkũracho kĩngwani mwako kiu nĩndetĩkĩrie gĩkoragwo hakuhĩ na niĩ no na rĩu nĩkĩrahũrĩire mũhũri tondũ ndiĩ ndĩramenya atĩrĩrĩ kĩo ndĩrakũmenya nĩ mũini mwenzangu wahũthĩkire nĩ gĩciaca kĩa national tondũ wa mũrengo ũrĩa ndĩ nĩ mũkawa irio ciao citarĩ njega
nä na gå kå guo anga ngä kä rå gamaga rĩngĩ gå gä tå manä two ndä na ciå ria makä ria ma 72 si hau å guo ndärenda kå menya gä tå mi nä kä nä niä thä naä nwanyita nä kä gä athira na mbere nä må ndå endaga gå thå kä ria nä irio citarä njega nä må kawa må ru nä mbana cia kä må kawa tondå igongona u ndakä haipä te må no må kawa å ngä no å rehe mbara nona å thå kä rie må kawa å yå so ndä haha nduma-inä ndume ä yo meciria-inä makwa nä horu må rimå å rokera wa meciria na må ndå agå rå kaga å guo må ndå wa ngai ä ona itherå yå kaga å guo nä å rakora må thä å mwe ta hwaä handå tå rathiä te å guo ngä inå kana må ndå å guo njikarä aragå thendä ahå ka ndamå ria nä kä anjä karia nduma gå kå å gä korwo gå kå atä a må ndå wa ngai å gä korwo gå kå atä a mwana wakwä må rwaru aratakå marä arwaru aratakå magä kå magä kå ngaruia nä kä kä ratå ma twagä kä hoto gitå niä no kå harwo ndä raharwo okaigua nyakå nyitä te thimå ndathi thibitarä ndacokio thibitarä ngaruia ndä må ciä ngaruia niä ndirä te kuma sandä ndanyua maä na ndawa ndä rokuonie ndawa ciratå mwa nä andå acio makä ndå mä ra o må ndå na ndawa ciake tå bia twä ra nyingä ndarogotire rä aingä ao rä no tå mahå thä rä te thibitarä-inä o tondå we nä wararå gamä rä kå mwakä rä ndä rarå gamä ra tå må ndakä na hinya kå må nyå igua må ndå å cio å kä te nyå ndå waku na thibitarä nä wena nyarä hio mbia ici cietio mbia ici tå kä muongerere kä ndå kä nini hau ngorie tä ona igongona rä u rä wagä ka karä aki rikä rä rä aki akä heirwo mirioni ngaruia rä u rä rikä rä rä aki pie no nä kä o ndä rauga njoi atä hena possibilities nyingä må no ciägiä å ndå å cio na nä kä o tå ngä hoya ä no ä kwo na ihenya tondå hena possibility ya hihi hena thå ä ngä å ka ya ngaruia hena thå ya må kawa mwenyewe ona nä å koraga nginya hihi å gakora wita ta rä ngä nä akå rakarä tio nä supervisor ageka å ndå rä u nä getha tå nine nganja ici rä nä kä o magä rä ire nä kwä hä ka gå tå he ripoti njega nä getha tå tikatäki kå rä a ätagä rä ire gå korwo nä getha kå gä na å theri å cio wa rä rä nä kä haca gä ekä kire naturally må ndå gwä two joy witå to me ndä na blame nene må no ndä na ruo nene må no na makotel nene må no one gwä nä kwaga apologize number two nä kwaga gwä kä rä ra the customers ayake twä hamwe aya marä kå u rä nä customers tondå twathiä te må kaå cio kå rä a kana tiguo na nä twarutä te mbia nawe rä ta rä u werä mwarä kå igå rå må kä rä a harä o ngiri ĩmwe kana igä rä mwatigire kå u harä angä matigire mbia kå u na rä korwo nyaronire gä tä o kä a customers aya tå kä te må kaå å yå kå rä a at least gä tä o kä u gå tå he twä hamwe no igå rå rä å guo nyingä ageka mahä tia mangä wikendi ä no rä akamenya aini wikendi ä yo yathira Sunday nä guo tå rarä kuo ä tiguo na andå arä a mathå kä irwo nä irio rä nä aini na igongona riuma rä a mwini nä horo ma handå ha apologize rä maka hotel handå ha ma apologize rä makoya mwini å ngä witå makamå rä ha oke må kawa-inä aine ä må githi ko nä abangä te tene rä rä a amenyire igongona rä rä handå na rä tari å guo rä abatiä kå rå gamia everything nä å ndå wa aini tondå complain cia aini nä guo rä u tå rona nä ta celebration yani å ndå å cio ndå rakå mbå tha horo wiki må githi no wega hau no nyende gå theria ndä å mwe wa må githi ngwĩciria mũthenya ũcio nĩ tuonire nĩ kwarĩ na posters nĩ kwarĩ na banners cia mũini ũrokaga kũina ndikane Sami Ndukanĩtoni ngwĩciria kau nĩ mabangĩte gabere ngwĩciria kau karĩ gabange o gabere nĩ mũkawa ũcio kaũndũ gako nako gakĩyumĩria na wega ngwĩciria hau tũtherie kana no nĩ mabatiĩ because ndikå mbå mũini tondå ona kinya gä batiä gå kä oa ikinya kuga atä rä korwo nä we wä na thä na rä tå ngä ra hau ithuothe tå ngä raka ithuothe twä hau no rä rä aini atatå anatano rä korwo nä gå kwa marakuire rä ndä kwenda gå kå ria Joy witå rä må githi å cio no ngä rathiä na mbere korwo nä gå kwo tå rakuire ithuothe rä må githi å cio no å thiä na mbere wa mwega nä wä rå ta wa mwega na wa må ru ta wa må ru
Nĩũiguĩkana wĩ na ũrũrũ mũingĩ mũno. Ndĩ na ũrũrũ tondũ mũndũ ũcio it is 1 week. 1 week. Na ndakorwo mũthĩ kũrĩ wacokio thibitarĩ. Ndakora kũrĩ thibitarĩ kuma Monday even today. Alio thibitarĩ. Mũndũ ũcio ndarona kĩhoto gĩake. Na ndũra take serious. Tũhemwe. Nĩ ta njoe ngũhikie. Ya. Nĩguo mwe. Ngũhikie. Njoke ngũhũre. Tũngĩkima nai. Tũhemwe. Njoke ngũhũre wega biũ. Ũcoke woe thimũ yaku ũhũrĩre mamu wanyu na baba wanyu ũmere niĩ nĩ ngũkwĩra gũkũ. Mamu wanyu na baba wanyu mage kwa ikinya o rĩothe. Ũngĩigua atĩa? Ũru. Na ithĩ ti ũru? The same case to the Mark Hotel. Gũtirĩ ikinya o rĩothe rĩoetwo. Toya ndagĩka ithatũ warĩrie Mark Hotel. Ndirĩ ciugo ingĩ ingĩongerera tiga o iria ndamerire. That the Mark Hotel, I need your report. Nĩ ndĩranidi ciugo cianyu. Either ciĩ marũa, either ciĩ kwaria, either ciĩ press conference, mũngĩka o yothe ya kuga thĩna nĩ kĩ na thĩna warĩ kĩ. The Mark Hotel, thĩna warĩ kĩ. Igongona nĩ rĩokirwo. Number 2, ona gwĩtĩkĩra nĩ mũngĩtĩkĩrire atĩ nĩ twarĩ mũkawa ũcio. Marũa manyu mũtinauga handũ atĩ Ngaruiya na Anatake na Inyake nĩ marĩ mũkawa ũcio. So nĩ gũtũigino. Mwatũigino. And the Mark Hotel, mũtikambe mũgĩtĩkĩra nĩ tuokĩte mũkawa wanyu. Number 2, nĩ twarĩire irio cianyu. Number 3, client aya nĩ moneire thĩna gwitũ na moneire thĩna nĩ irio citũ. Macoke matwĩre atĩrĩrĩ nĩ tũreka ũthuthuria. Tũngĩhorerete na tũngĩrigwa ndĩ na inegene tondũ na ningĩeterire ũthuthuria. Njoke njĩra yothe maranegena. Kĩndũ gĩtagwo mũrimũ na kĩndũ gĩtagwo health ya mũndũ tiga gũthaka nayo. Mama mangĩ nĩ tũthake namo, nĩma nĩ tondũ wa mũrũgamo wakwa wa kũrĩa ndĩ, nĩma nĩ tondũ we mũrũgamo waku ti kuo rĩ, kĩrĩa nyendete ti kĩo wendete, kĩu numĩra wĩ right gwĩka ũguo. Wĩ right na rĩrĩa ũgoka mũrũgamo-inĩ wakwa rĩ, ningĩ ũkangenerera tondũ nĩ wayũka kũrĩa ndĩ. Na ningĩ goka kũrĩa ũrĩ ũkanyamũkĩra tondũ na nĩ ndoka kũrĩa ũrĩ ũkangenerera. But about health nĩ tũtiĩ gũthaka na kĩndũ gĩtagwo ũgima wa mwĩrĩ wa mũndũ. Mũndũ rauga Wanjiru Moi, I have never supported Ngaruiya but he has a point. Thank you. Mũndũ gwĩtwo Wanjiru wa Moi arwĩkĩra message cigana ona gũkũ wa 2989. Nĩwendere liroga ugaga wega kahora tondũ no Gordon aranjĩrire ngaugaga wega messages kidogo na kũrĩa online ngũrora messages yanyu pia we no ndĩrenda kuongerera tondũ nĩonekana ano kĩũria ndabatie kũria kĩũria mothi wake haha strategist ũcio nĩwe mwĩre no mũririe kĩũria atĩrĩrĩ kĩũria gĩkĩ nĩ tũroria mũno na andũ magacokera. Na ndĩramenya nĩkĩ kĩratũma andũ matinde makiũria kĩũria gĩkĩ. Ta mataĩrĩrie rĩngĩ kahora. Ngaruiya wagire kũrĩa nĩkĩ. I don't know why they are not getting that kũrĩa. Njokereria mũgwanja. Atĩ no nginake kauga he booked that hotel silently. So the way you should attack them. So the way you should dinanyito renda kũrĩa. Ati ambia Ngaruiya kwani ametumwa na competitors wa Mark Hotel. Sasa mbona siraigira Robo kauga this man is stressed. Hata kama hamumpendi acheni kushinda mkimuingilia. Haya, Mark Hotel garamike cause we mkinyamazia hiyo story kwingine itakuwa anthem kwa hoteli zingine. Msinyamaze, endeleni kuongea. Watu wapone wale wako wagonjwa uwe. Senator K anakuja Mugithi Nyahururu. Nwarogo hithio. The Ngaruiya you have really suffered hugs. Tacokia kĩũria kĩu kĩa kwaga kũria no cokie wega nĩ ta maragũkua ta wĩ mũikũĩrwo tondũ wa rĩrĩ kwĩna andũ marauga atĩrĩrĩ Ngaruiya angĩkorwo ndwarĩire rĩ no korwo nĩ wamenyaga nĩ gũgũthiĩ ũguo. Hena andũ marauga ũguo. Ndamatarĩria wega ndamera atĩrĩrĩ igongona rĩakwa rĩ ona ngwambĩrie tene ndarĩ kuo tene mũthenya tũgĩbanga igongona mũthenya actually thaa 5 cia mũthenya na ndanyuire cai kuo na ngĩra breakfast kuo the Mark Hotel. Twaikara ngĩthiĩ igongona rĩa mũndũ wĩtagwo Ngũgĩ wa Karanja Murang'a.
Muranga dauma igogona rĩa ngũgĩ wa Karanja ngĩũka rĩu ngĩambĩrĩria kũbanga ageni akwa kũmahũrĩra thimũ mwĩkũ mũkinyĩte ku around that mweri harĩa ndaikarĩte thiri Royce Kimo kĩngora agora hau rĩ mena andũ metagwo ani wa Lawrence rĩ Royce nĩ waonire ndĩna pressure na ndĩna ka stress akĩnjĩra atĩrĩrĩ baba na tondũ mũndũ ena igongona rĩake nĩagaga kũrĩa rĩ tetia kĩndũ ngĩtia kanyama kamati no Janet yarĩaga hau kari twaru na gathubu na maboga. Yes. After that ngĩambĩrĩria kũhũra thimũ na mũndũ gwĩtwo wa Lawrence akĩambata igũrũ mũndũ gwĩtwo scheme akĩambata igũrũ makĩndiga hau ngĩthiĩ ngĩcenjia ndacenjia rĩu ngĩũka igongona-inĩ ngĩkora mũndũ wĩtagwo mũndũ gwĩtwo Evangelist Lucy wa Ngũnjiri no araruta igongona nĩwe ũraria ndathire direct ndonyete igongona-inĩ rĩu rĩa mami witũ nyendete mũno ũgwĩtwo Madam Lucy wa Ngũnjiri tukiambĩrĩria igongona mũbĩ akĩendelea akĩambĩrĩria gwĩtia so niĩ kĩrĩa ndanyuaga mũno nĩ maĩ na ndamera atĩrĩrĩ matingĩhũthĩra rũthiomi rũu marahũthĩra na ciugo icio marauga tondũ niĩ mwana wakwa arĩ igũrũ na niĩ ũmwe wa arĩa marĩire irio icio okay ndigĩkĩoya irio gĩkĩroge mwana nĩgetha mũkawa ũngĩ ndĩũteithie twĩ hamwe so irio icio nicio ciarĩirwo nĩ mwana wakwa na mwana wakwa si mũthenya ndamũgũrĩire tũchipo tũindo tũtũ mendete matha maraji okay koguo rĩ nĩarĩte mũthenya o mũkainĩ o ũcio agĩcoka o rĩngĩ akĩrĩa hwainĩ irio iria ciarĩagwo nĩ andũ arĩa angĩ na agĩkoma thibitarĩ kũndũ gũgwĩtwo KU Referral Hospital. Wow. Aiko ndanaigua mũndũ ũcio akĩna thĩna wake. Nĩigua rĩu. Yes. Inoro FM. Ona mburoka irete Inoro noyo ĩracina mũhu. Inoro FM. Ndĩreciria nĩgetha andũ metĩkio atĩ nĩtũraheana mbeca cia Changamkia Krisi. Twambe tũganie mbia ici twambe tũtige mũndũ na ciringi 5,000. Tũcoke ngiri icio ingĩ 5 ndagĩka icio citigarĩte twethe mũndũ ũngĩ. Nĩgetha tũheane mbeca cia Changamkia Krisi. Ũraigua wega. Wacha tupeane 5,000 za kwanza. Very fast. Tugire twĩna 10,000 tũraheana. 5,000 cia mbere twambe tũcitume thaa ici. Dispass tugire tutikahũrĩra mũndũ tutamũtũmire mbeca ciake. Ciambe ikinye. Changamkia Krisi ũracokia ciũria gwa *236 *2#. Wacokia ciũria hũthũ bata nĩ korwo nĩ ũĩ kana nĩithiranĩtie ũhoro wĩgiĩ Inoro. Ciũria nĩ cia Inoro wona wakĩmenya kĩũria ũkanegeria point igana rĩmwe wona warigwo ũkanegeria point 50. Na twĩna 5,000 tũkũheana tũtigarĩtie ndagĩka 17 cokange ciũria nyingĩ tũrĩa kwahotekeka. Tũkũnengererie mbeca *236 *2#. Twambare kũneana cia mbere oro rĩu tuneane mbia tweherere muthako uyu na tunengerane ingĩ ndagĩka icio citigarĩte 17. Changamkia Krisi gũkwa Inoro turagũtuga na mwago muthaka mũno makĩria wa Inoro FM cia mbere nĩtwacitũma tigarĩrwo na kũhũrĩra mũhotani tigarĩtie ndagĩka 17 ithe tiguo cha tutafute wina 5,000 cia mbere nĩciathiĩ mũtheri no hagĩa ũrugarĩ mũno gũkũ Oyadhimu. Tũkũmwetha rĩngĩ na gwa kahinda gaka reke twambe tũkũmenyithia ũhoro wĩgiĩ view sasa tũkwĩra atĩ nĩmarakũnengereria ciringi 50,000 mũthenya 500 na kĩheo kĩrĩa kĩnene kĩa milioni 2 nĩ tondũ nĩmarakũra ibindi cia gũkũ bũrũri-inĩ ũkaigua ũgĩtheka na ũgacienda mũno makĩria nĩ tondũ already nĩ subscribe kũgerera gwa paybill number ya 724,177 namba yaku ya thimũ nĩ account namba yaku ũcoke wĩkĩre ciringi 50 wĩrorere kĩndũ gĩgwĩtwo ibindi citiganĩte ũkaheo point 60 urabatara gũsubscribe maita maingĩ mũno makĩria nĩgetha ũkorwo ũkĩhotanĩra nĩ njĩtĩkĩrie nĩ gatelefoni BCLB license number nĩ 0000276 go shege Pepsi Inoro noyo era sinamu Inoro FM
Gomanyithia Pepsi nĩ marakonengereria mwaga mwega mũno makĩria wa gũkorwo kĩhotanĩra thĩinĩ wa bundles, thĩinĩ wa airtime, ona thĩinĩ wa mbeca barivari. Wĩra waku nĩ mũhũthũ mũno makĩria tondũ ũbatiĩ kũnyua soda yothe ya Pepsi kana nĩ flavor yothe ya Mirinda, 7 Mountain Dew kana energy drink yoĩkaine ta Sting. Ukamenyaga all the time soda ici cina munyaka kwaja cina gĩkunĩko kĩa golden. Ũkamenyithia atĩ cina munyaka cikuĩte na thĩ wa gĩkunĩko kĩu nĩ kũrĩ na kodi ya namba 6. Kodi ĩno rĩu nĩwe kuĩte mũthenya waku either wa airtime, either wa bundles kana wa mbeca. Ũrabatara kũhihinya star 459 star 3 hash ucoke wĩkĩre kodi ĩyo weterere wĩrwo kana wahota na bundles kana mbeca kana airtime. No nginya ũkorwo ũkinyĩtie mĩaka 18 na toguo wika ũkorwo ũrahũthĩra raini ya Safaricom na ũkĩmenye kũhotana gũkũ nĩ ma sana na nĩ free of charge to participate because urabatara o kwenyura soda ya Pepsi. Kunywa airtime na Pepsi na itokene BCLB license number 258, terms and conditions apply. Inoro FM ona mburoka irete inoro noyo era sinamu Inoro FM. Basa thabarĩ ciaku ciothe nĩ ihũthĩtio na njĩra nene mũno makĩria. Koguo ũrĩa wendete na indo ciaku nĩ ibatiĩ gwĩkuo na njĩra ĩna wĩigĩrĩrĩki nĩkĩo tũrakũrehera Wigo. Wigo nĩ njĩra ya ũkui ĩna matereba mena wĩigĩrĩrĩki ya together. Koguo rĩrĩa ũgũthiĩ thabarĩ ndũthiĩ na Wigo, kuona Wigo thĩinĩ wa thimũ yaku ũrathiĩ harĩa ha Play Store kana thĩinĩ wa App Store. Download Wigo app wĩkuona ũcamba kana ũtũme kiugo Wigo kũrĩ 20425. Ririkana atĩ ũrĩa mwega na Wigo wona mathiĩ thabarĩ ciaku we nĩ ũraheo cashback. Wigo, let's go. Mohoro-inĩ maitũ itharĩ kĩhanda. Andũ ana gũkua mũtino-inĩ wa barabara mwene wa Funyula kaunti-inĩ ya Busia. Bũrũri wa Kenya nĩ ũgakorwo thondekete njanjo cia guo cia mbere gũkinyia mwaka wa 2027. Na thirikari ya kaunti ya Nyandarua kũrio yarĩire mĩtaratara ya kũgacĩrithia mĩtũrĩre ya aikari a kaunti ĩyo. Wanaciare wega thaa 10:13 mũndũ gwĩtwo Jeff Mungia wa Waithĩra nĩ ũkana mohoro macio na kũrehere mangĩ maingĩ. Macio na mangĩ maingĩ nĩ mũtugo gũtambũrũkĩria itharĩ handa. Ona mburoka irete inoro noyo era sinamu Inoro FM. We gũkũ comment nĩ nyingĩ mũno ta kĩgũkũ andũ maroria ciũria nyingĩ no kamwĩra rĩu tũkĩrĩkĩrĩria cikĩndũ cigwĩtwo ciũria ici no wega tũmaririkanie nĩ tũkũhũrĩra mũhotani ũcio tono wega tũkĩmenyeka nĩ ciakinya na tũcoke tũmere tũtigaitĩre 13 cia gwetha mbeca ici ingĩ. Ciũria nĩ hũthũ mũno makĩria ciĩgiĩ Inoro FM. Inoro FM rĩ yambĩrĩirio rĩ ũkorio A kana B. Inoro FM rĩ tabarĩra ya thaa 10 rĩ ũkaga nĩ showa kana nĩ thereruka. Nĩ ciũria hũthũ mũno makĩria na already nĩ twakwĩra ciringi ngiri 5 cia mbere nĩ twaneana tũtigarĩtie ciringi ingĩ 5 na tũkorwo tũkĩherera mũthako and I'm telling you no ũkorwo nĩ wokũinũka nacio nĩ tondũ mũthenya wa ũmũthĩ nĩ kĩrĩa tũreka no kũneana mbeca na gũthikĩrĩria ngaru ya nothing else. Ũrabatara kũhihinya star 236 star 2 hash na ndeka ici atigara angĩkorwo uma ndrũi ndũgetekere cigũtiga ici 5. Mbeca nĩ njega mũno makĩria tondũ twerekeire Kirithimathi na reke ngwĩre ũngĩcokia ciũria ta 4 kana 3 rĩ why not star 236 star 2 hash. Inoro noyo era sinamu Inoro FM. Garuya gũkũ rĩ andũ matigacoke kũrĩa igongona-inĩ bla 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 arararara. Garuya ndenda gũkũria kĩũria kĩa mũico nĩgetha ũkorwo rĩu nawe tũkĩrĩkĩrĩria ũhoro ũyũ nĩgetha tũkorwo tũkĩinũka. Yes. KBS. Ndĩmena ciũria nyingĩ mũno kũrĩ we Garuya. Na maroria nĩkĩ ũtarĩ ũroya legal action no kũria. Na nĩ ũgũgĩtarĩrio no kuga nĩ ũribotete. Already nĩ ndibotete. Kũrĩ Gatongora police station. Gatongora police station thĩinĩ wa Ruiru. Ruiru. Thĩinĩ wa Ruiru. Na still ona Ruiru no ndĩmaripoteire. Yes, kũu njetereire itua rĩao kana ĩtagwo ndũĩ investigation ya report yao. Yes, report yao. As a police station na still mũndũ gwĩtwo The Mark Hotel
mathaa makwa mathira 24 hours maria ndimahete mathaa makwa mathira ma 24 hours nĩ mahete mathaa ma 24 ndimahete mathaa pia wakwa nyita gaka pia pia nyamakire kwenda gucokire kiu Damak Hotel mathaa makwa mathira 24 maria ndimahete 24 hours iguru ria kuripoti guku riu ngiripotete borithi ngaripotera andu a health a kaunti ya Kiambu ngaripotera national health ya national through the PS mathaa makwa mathira maria ndamahire 24 hours wakiri nyaka masafu na marua rucio okay yes nyaka masafu na marua rucio koguo ni mundu cio mwire already ni ndiramahire macokie na ndiramahire chance matutaririe no mako matataririe tondu rucio niguo mathaa macio magathira wakiri nyaka masafu na marua rucio magukimuria ciuri igiri ithatu kiwatho okay yeah ino nduri uraria we kamzai gakwa ni no mena o makirio muno muno naguo ndi muri makoro urari naguo ni ndi muri kurumaruma na Koisani Koisani acokerire maita mana kwanja onete Koisani onete nguku niona ndiaga mbere andu aria angi na nyama na kandeo dereva wakwa ati tondu ni thwe MC ri giturie mbere riu nago kihithukirwo oro mbere no ni megukihona ni mekuhona mekuhona ndũmĩrĩri yaku ya mũico ngeru yo ngenda kwĩra parĩri ya Kenya nĩgetha tũrĩkĩrĩrie tabarĩra ĩno wa mbere njuge pole sana kũrĩ arĩa othe manyitirwo nĩ janga ĩno ndĩmere pole sana arĩa othe marwarire arĩa othe arwaru ndĩmendithĩrie kũhona kwa naihenya mũno kũhona kwa naihenya na njokerie ngatho arĩa othe mokire igongona riu riakwa kuria Mark Hotel muthenya wa Sunday ndimucokerie ngatho inyuothe arĩa matokire na magicommunicate makijane thengio makihe ciugo angi magituma kanyamo kao arĩa matokire nao na matia communicate ta murata waku na muthuri wale muru ndimere thengio muno ni ndimwendete muno na muri andu abata njoke ni macambiki makwa ngatho aria manyendete muno tondu hari igana ni ndi 40% arata aria mari ama pio manyendete ta Joy macokoritwe no amaye no macaria aria ama manyendete ta mundu gwitwo Joy na mundu gwitwo Karwimbo mukurino na ni no ndi nganja he mundu gwitwo Njuguna ona naite no ge nganja na pie waku pie wako ndiramwihoka ndimacokerie ngatho muno na sil onaya mahuraga onaya matanyendete onaya manumaga ngimuria makuragia ki ona to kumoria ndimere nini ngoe mu continue o uguo aya ni ngoe mu continue o uguo tondu mande kumuga tunua tu no tutukaubura na mande kunyigino muga ndukana ho etho yaku ihuruke itonete uria Jehova agagwikira so ni no ndimoe tu mwendere o uguo mutikagwagwe mwendere hivyo muthenya uria Ngai akandeithia ri o uguo mwikaga ri mukahuthika nyingi kugaruruka kugaru nyingi ri anga uyu niwe Jehova endete anga uyu niwe Jehova teithia anga uyu niwe mwana witu tondu reke ngwire actually Joy na urie Njuguna ngoro yakwa ikoragwo i genuine ni ngoro yakwa ndikoragwo gumunjiciragia acho inyu muhura ni utari wanguhiriria ni utanjui ni ndikoragwo uguo wiciragia ngoro ni mundu muhoredi utari maundu maingi na mundu ikoro njega na mundu teithagia mundu wothe nikio igua ng'ania kigweto ngaru yarari au nikio igua utuku ngaru yarari kuo ni ngaru to ni ndimwendithi wituku ndi mundu wendete muno guteithia kiria gitiiku kiria gibati kuheo gitio na kiria gibati kuheo value ngakeithia gitio amuco biu njokerie ngatho aikaria kundu gwita gucubukia ndimendete muno na gwito ni thubukia ajiarirwo gatura getagwo Arashi
Arash Farm na andå acio nä makwendete Joy na nä mendete program ino no nene kiroka ona njugona nä muira andå acubukia maticenjagia mutambo nä mamwendete muno so ndä macokerie ngatho na ndä mendete muno na ndä matĩte muno na still nĩ ũndũ wa kũhe gĩtĩo gũkorwo ndio mũtongoria thĩinĩ wa itũra rĩrĩ athubukia ngacokia ngatho nyingĩ muno to ti ũndũ wa mũtugo na ti kawaida aikari a kũndũ gwĩtagwo Waseges Ward ndĩmere thank you na wapenda sana nyinyi ni watu wa nguvu na nyinyi ni watu wa maana na ninafurahia the way munyendete o ta mwana wanyu o munyendete na aikari a kũndũ gwĩtagwo Kambazi Ward gwitũ kwĩ ward ithatũ Subukia Waseges Ward na Kambazi Ward icio ciothe ithatũ nĩ ndĩmwendete na nĩ ndĩmũtĩte mũno ndamũrutĩra ngũbia nĩ ũndũ wa kũnyenda ona kwĩna mbara itiumana kwanyu hũragwo na gũkũ Ndeia na gũkũ Rumuruti na gũkũ Isiolo na gũkũ Qatar ndũkona ona kamwe gathubukia kanyambĩtie aca na ũngĩona kamwe rĩ nĩ karĩa rĩu gakĩona nĩ gũkĩaririo mũno ũngĩona kamwe nĩ njũgona rĩu gakiuga gakĩarie na njũĩ thigira kwenda nduguna ndũĩ no mũru kamĩrĩtho rĩu nĩkĩo ndakwĩra ti athubukia nĩ andũ ana gũkũ ũguo na rĩkĩona mahiga macio nditindanagĩrĩra njakaga namo na nyingĩ ndahingũra kapĩnji kau ndakora nĩ njũguna rĩ ngakora kabica gake mũnini rĩ ndona nũ ũrahũra rĩ ũgakaiguĩra tho gatigana nako no kana kanyinyi ukehoko Ngai so watu wote wasubukia na wapenda sana watu wangu wasubukia thank you nĩ ũndũ wa gũtũcerera pia we no ndũgũtwĩra no hinya niĩ ndirĩ ndaragia thutha wa mũnene no ndĩmwĩre atĩrĩrĩ ũgagĩkunda kanyamũ kanini kidogo karũrũ rĩmwe na riu no magĩũke rũciũ nĩ ngathiĩ handũ hetagwo Icon Gardens nĩho ngagĩkorwo mũgagĩcera hau tũcoke tũthiĩ K-Fest harĩa hekaraiko tũgathiĩ na nĩ tũgakorwo tũkĩriganĩtie nawe handũ tũkũrigania na nĩ ngatho no mũcenyani ithaa rĩngĩ mbaire no tũswiti ithaa rĩngĩ mũcenjani Ngio pie wa munene. Mũthenya ũngĩ ndũkanarie thutha wa munene. Nĩ ũgũbutwo. Nĩ ũru. Na mũcenjetie nginya ndũrekĩra mabati. Nĩ ũru. Ngoria nĩ araruta. We, tani tũthiĩ. Ena ekĩrĩte kĩremba kĩgima. Basi tu nguo ĩno yothe ĩkĩrĩte nĩ kĩremba. Okorwo ndĩ karwĩmbo ũrananga iremba. Basi pia kesho ni siku thĩinĩ wa tabarĩra ya Racũria njĩtagwo Jamwanya Thira. Bye bye. And bye bye for now. Thengio muno nani njĩtagwo Joy wa Macharia. Na mimi Njuguna na tumemwok. Na tumeshukuru Mungu. Kwa sababu hata tumepata mtu wa kule Subukia. Ako uhai. Ako area. Bwana. Na amejietiria. Maroro. Mabeo jethi. Top shot. Hemu thuri ũngĩ. Hemu ũkwaragĩrĩria maũndũ megiĩ ndwari. Tigana na thuri. Inuka. Yoga buraburo. Arĩa mehokete rĩtwa rĩa Jesũ nĩmeharairio kĩrumi nĩ Ngai tondũ nĩo ciana cia ũhonokio mathakame theru ya Gatũrũme. Magudie moyo ine makahuruke.
tondu nĩo ciana cia ũhonokio mathakame theru ya Gaturume. Imagakenaga makirorera imaga matwine merirageria maubĩtwo riri na kuoteru na kuoza Jesu mena gĩkeno. Maithori maria marĩragĩra rũgendo-inĩ magũthiĩ maĩ-inĩ makarũrũke. Arĩa mehokete rĩtwa rĩa Jesũ nĩmerereirio kĩrumi-inĩ Ngai, tondũ nĩo ciana cia ũhonokio mathakame theru ya Gaturume. Ucietagwo Garuya Junior aria mehokete Jesu agikinya wega thaa 10 cia hwaini guku ceceni hakuhi nawe ihinda rĩega ma aria kuigua mohoro na njĩra ndaya thutha ũcio Feel Good Friday. In the meantime mohoro na njĩra ndaya na mũndũ gwĩtwo Chef Munga thutha ũcio mwaba ũcio rĩu kana mwega nĩ mũgane makũrĩa gwĩtagwo Kandara na Babanish nĩ thaa 10. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Twĩ haha nĩguo tũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri, tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Inoro FM. Ona mburoka irĩte Inoro noyo ĩracina mũhu. Inoro FM. Inoro hwainĩ. Andũ ana gũkũ mũtino-inĩ wa barabara mwena wa Funyula kaunti-inĩ ya Busia. Bũrũri wa Kenya nĩ ũgakorwo ũthondekete njanjo cia nguo cia mbere gũgĩkinya mwaka wa 2027 na thirikari ya kaunti ya Nyandarua nĩ ũrĩtio yarĩre mĩtaratara mĩandũku ya kũgacĩrithia mĩtũrĩre ya aikari a kaunti ĩyo. make sure nĩ twethondekera vaccine citũ tũtirĩthia kũheana order na kũu nja twĩragwo nĩ cigũrirwo nĩ mabũrũri mangĩ. There is no way we can work without peace and harmony. That does not in any way stop us, Your Excellency the Governor, me and the members of the County Assembly from paying oversight. Rĩrĩa gũgwacinirwo maũndũ nĩ marathiĩte kabora mũno nĩ ũndũ mũrona na furniture imwe tũtibatete kũgũra no tũrugire tũkwambĩria na kũrinove tũcoke tũmĩcarĩrie furniture. Tũrenda rĩgetha ona marori marĩa kũrĩa mekĩra ithuĩ tũgakorwo na rĩba itũ ya kũruta mũthanga harĩa kana mahiga. Jeff Muga wa Waithira.
amukira ngeithi ciakwa na gitio kinene ngonyite ogeni metha-inĩ itũ ya mohoro. Ĩno nĩ ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM, mohoro ma Inooro hwainĩ thaa 10 na njĩra ithiranĩte. Andũ ana nĩ makuire na wangĩ magurara ũru thutha wa ngari ya matatũ ĩrĩa ĩkũmakuĩte gũte mwerekera na yagwa itũũra-inĩ rĩa Wahungu mwena wa Funyula kaunti-inĩ ya Busia. Kũrarĩkana matatũ ĩyo kumaga mwena wa Bumala ĩgĩthiĩ mwena wa Port Victoria hĩndĩ ĩrĩa tũrĩkire kũgũrũ kũmwe kwa mbere na yate mwerekera na macũngĩrĩra yagwa. Arĩa makuire nĩ arũme atatũ arĩa nĩ hamwe na ndereba wa ngari ĩyo hamwe na mũtumia ũmwe, kũrĩa nao arĩa magurarire maguthũkirio thibitarĩ-inĩ ya mĩceni ya Nangina gũtangĩkĩrwo. Na gĩkĩra ndeto na mũkonde OCPD wa Samia Richard Moracha augĩte nĩ mambĩkĩte ũthuthuria na muoroto wa kũmenya kĩrĩa gĩcũngĩrĩire mũtino ũcio. Igoti nene nĩ rĩgathĩkĩte mawatho marũmu marĩa mabatiĩ kũrũmĩrĩrwo mũtongoria mũthure nĩ mũingĩ akĩhamũrithio kuma kĩama-inĩ kĩrĩa athurirwo nakĩo nĩ ũndũ wa gũkĩrũka mawatho ma kĩama kĩu ta kũnyita mbaru kĩama kĩngĩ gĩa kĩũteti. Itua-inĩ rĩrĩa rĩkinyanĩirio nĩ ndundu ya acirithania atatũ igoti rĩu nĩ rĩteanĩirie ihoya arĩa kwenda gavana wa kaunti ya Isiolo Abdi Guyo na mũnini wake John Lowassa mahamũrithio kuma kĩama-inĩ kĩa Jubilee kĩrĩa mathurĩtwo nakĩo, gũkĩrĩkana nĩ mathamĩire kĩama-inĩ kĩu na makĩingĩra kĩama-inĩ kĩa UDA. Acirithania acio maugĩte atongoria gũtiga kũnyita mbaru mwahũmo wa kĩũteti ona kana kwĩgiritania na mwahũ ngũrani wa kĩũteti ti kuga nĩ mathamĩte ciama-inĩ iria mathurirwo nacio, angĩkorwo matiandĩkĩte marũa ma kwenda gũthama ciama-inĩ icio kũringana na gĩcunjĩ gĩa 10 na gĩcunjĩ gĩa 11 kĩa watho wa kũramata ciama cia kĩũteti gũkũ bũrũri-inĩ. Bũrũri nĩ ũgakorwo ũthondekete mũrigo wa mbere wa njanjo cia gũthondekerwo gũkũ bũrũri-inĩ mbere ya mũthia wa mwaka wa 2027, kuona itĩna rĩa mbere rĩa waki wa kambuni ya gũthondeka njanjo nĩ rĩrĩkĩte. Na mũrũgamĩrĩri mũnene wa bodi ya kambuni ya ũthondeki wa njanjo ya Biovax Ndagĩtarĩ Charles Githinji augĩte ona gũtuĩka mĩhang'o ĩyo nĩ ĩrakoretwo ĩkĩgucia, rĩu nĩ meheanĩte gũtigĩrĩra bũrũri nĩ wakinyanĩria kĩoneki kĩu. Mwandĩkitwo Ani Ngigĩ wa Nyamũ nĩ wori na riboti ĩyo. Hĩndĩ ya gĩikaro gatagatĩ ka maobitha kuma kambuni ya ũthondeki wa njanjo gũkũ bũrũri-inĩ ya Biovax ũndũ ũmwe na maobitha kuma bengi ya thĩ, Ndagĩtarĩ Charles Githinji ũrĩa nĩ mũrũgamĩrĩri wa bodi ya kambuni ya Biovax augĩte itĩna rĩa mbere rĩa ũthondeki wa kambuni ĩyo ya njanjo nĩ marĩkĩrĩirie, narĩo rĩa kerĩ nĩ kũrĩkia gwĩkĩrwo kwa macini iria igũkorwo ikĩhũthĩka gũkinyanĩria ũthondeki wa njanjo icio. Mũbango ũrĩa thirikari ĩrĩ naguo wa gũkinyanĩria ũrigitani kũrĩ mũndũ wothe nĩ maũndũ ta maya ma make sure nĩ twethondekera vaccine citũ, tũtirĩthiaga kũheana order na kũu nja twĩragwo nĩ cigũrirwo nĩ mabũrũri mangĩ kana acio mambe methondekere ithuĩ tũrehagĩrwo iria ciatigara. Ũguo nĩguo tũrenda na mũbango nĩ mwega na nĩ ũgũthiĩ na mbere na nĩ tũrapromise Kenya, nĩ tũramahakikishĩra atĩ twĩkinya kĩndũ February March 2027 tuko tukihingũrĩra mĩtambo ya kũrekereria vaccine. Hamwe na arĩa manyitanĩire gĩikaro-inĩ kĩu kĩrĩa kĩmũrĩkĩte ũrĩa makinya ma mũbango ũyũ maratwarithio na mbere nĩ bengi ya thĩ kũhĩtũkĩra Ndagĩtarĩ Ramesh Govindaraj ũrĩa ũrũgamĩrĩire ũgima wa mwĩrĩ, nake Ndagĩtarĩ Bernard Olayo ũndũ ũmwe na obitha mũnene wa kambuni ya ũthondeki wa njanjo ici Wesley Rono. They know under Agenda 2063 of the African Union, they have decided that by 2040 Africa will produce 60% of all of its pharmaceutical and vaccines and other supply needs. That is a very ambitious target given where we are at the moment. So what the World Bank is doing along with a variety of other partners is to come in and provide support to this AU determination to ensure local production of vaccines. So you will have 72 million doses per year. That's 6 million doses per month. And then beyond the fill and finish, you have drug substance, which this facility will not do, but those are the future plans. So just remember that we are starting from, in the value chain, we are starting from this point of fill and finish, but we have aspirations to go up the value chain. Handũ-inĩ ha Inooro FM kuma Naivasha, kaunti-inĩ ya Naikuru, njĩtagwo Ani Ngigĩ wa Nyamũ. Kuma Naikuru tũthiĩ kaunti-inĩ ya Nyandarua, na thirikari ya kaunti ĩyo nĩ ĩthingatĩtwo yarĩre mĩtaratara mĩandũku nĩguo kũgacĩrithia mĩtũrĩre ya aikari a kaunti ĩyo kũgerera ũtonga mũnene ũrĩa ũkoragwo kaunti-inĩ ĩyo ya Nyandarua. Nĩ rĩtana rĩikirio hĩndĩ igongona rĩa kenda rĩa mahoya ma o mwaka ma mbunge ya kaunti ĩyo
marĩa matabanĩirie mwena wa Olkalau ta ũrĩa mwandĩki witũ Simon Ngure aratarĩria. Julius Kipngetich ũrĩa nĩ mũtongoria wa maũndũ megiĩ wonjoria oretie atongoria othe a kaunti ya Nyandarua kũhũthĩra mweke ũrĩa marĩ naguo gũtungatĩra mũingĩ na kĩyo kuona kaunti ya Nyandarua nĩ ĩrathimĩtwo na ũtonga mũingĩ. Suppose they form a cooperative ATPN, they have a buying center, that buying center then can... Seneta wa Nyandarua John Metho akĩnyita mbaru ndũmĩrĩri ĩyo yaugĩte harĩ bata thirikari ya kaunti ya Nyandarua ĩtigĩrĩre nĩ yahũthĩra kĩgĩna kĩrĩa yamũkagĩra na njĩra ĩgwete kuona mũingĩ nĩ ũrabatara kuona ũthii wa na mbere matũũra-inĩ. There is no way we can work without peace and harmony. That does not in any way stop us, Your Excellency the Governor. It does not stop us, me and the members of the County Assembly, from paying oversight. We can pay oversight and be peaceful. Because anyway, the tools that we have been given are, we have, there is none in the tools that we've been given that includes violence. Governor wa Nyandarua akĩaria Badilisha augĩte thirito njega gatagatĩ ga thirikari yake na mbunge ya kaunti ya Nyandarua nĩ mahotithĩtie gũkinyanĩria tabarĩra nyingĩ cia ũthii wa na mbere. So we are going to challenge ourselves, County Assembly, very quickly. We can come up with a bill to protect our interests. Hatutaki kujua hata kama kulikuwa na bill ingine inasema sijui, we can create our bills. Speaker wa kaunti ya Nyandarua Wachira Waiganjo augĩte mũingĩ ũrĩ na wĩigĩrĩrĩki wa gũtigĩrĩra nĩ mathura atongoria akinyanĩru. County Commissioner wa Nyandarua Abdirazak Jardesa nake akĩhũthĩra mweke ũcio kũria atongoria a Nyandarua kũrũmia ũrũmwe na oho akaruta mũkana kũrĩ ekinaĩ igũrũ rĩa kwagagia mũingĩ hĩndĩ ya mambũra ma thigũkũ. Because an electorate is one who leads a leader. So as we endeavor, as we'll be going to the elections, I would like we reflect. So let us encourage our young generation to have their votes. You cannot perform under chaos. However, we do not want to take it for granted that myself and the office of the governor, we are working together with waheshimiwa wote kuhakikisha kwamba Nyandarua tuko na harmony na cohesion ya kwenda mbele. Ngĩribotera Inoro FM kuma kaunti ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure. Na rĩrĩ twerekeire kũingĩra mambura-inĩ ma Christmas na mwaka mwerũ, mũnene wa borithi mwena wa Ngong'u Kajiado ya rũgongo Tom Achia nĩeranĩire gũtigĩrĩra ũgitĩri wa mũingĩ nĩ wagacĩrithio nĩguo mũingĩ ũkahota gũkũngũĩra gũtarĩ na wagagu oro wothe. Hamwe na ũguo no ũrĩtie aciari mamenyerere na kũramata ciana ciao ihinda-inĩ rĩrĩ cihingĩte thukuru nĩguo gũcigitĩra kumana na kwĩingĩrania na maũndũ ma gĩcigo ũgwati-inĩ. Ihinda-inĩ rĩu abitha ũcio mũnene wa borithi no ũrĩtie ahũthĩri a barabara mathingatithio menyereri nĩguo kũhotomia mĩtino ya barabara mambura-inĩ maya ma thigũkũ. Hatua zile ambazo tumeweka ni kwamba wahalifu wajue kwamba saa hizi tumeongeza mikakati. Hatuta condone any hali yoyote ya utovu wa nidhamu na usalama, na tutashirikiana pakubwa sana na wananchi kuhakikisha kwamba wahalifu ambaye wako na nia ya kueneza uhalifu katika sub-county yetu hawana hiyo nafasi. Ni ombi langu kwamba wazazi wawe karibu na watoto wao ambao ni wanafunzi na kwa sasa wako likizoni. Wawe karibu nao na wawadhibiti kwa njia ambaye inaweza fanya tuwe na usalama wa hawa watoto wetu wakati huu ambapo tunaongea mambo ya mwisho wa mwaka na zile sherehe ambazo zinaambatana nao. Tuwe waangalifu wakati tunasafiri katika barabara zetu, ndio kusudi tusije tukakuwa na hasara ambayo inahusika na mambo za ajali. Kuma Kajiado tũthiĩ kaunti-inĩ ya Kirinyaga na wabici cia NGCDF gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kirinyaga ya gatagatĩ iria ciathũkangirio hĩndĩ ya mĩrũrũngano ya Sabasaba ya mwaka ũyũ na gũcũngĩrĩra hathara ya mamirioni ma mbeca rĩu nĩ ihingũrĩtwo werũ thutha wa gũthondekwo. Na akĩaria hĩndĩ ya kũhingũra wabici icio, mũmbunge wa gĩcigo kĩu Injinia Gacoki Gĩtarĩ augĩte wabici icio ciamundirio mwaki nĩ andũ moĩkaine arĩa augĩte matũmĩtwo nĩ ateti moĩkaine. No na kũhana ũguo augĩte nĩ eheanĩte gũtigĩrĩra motungata mothe nĩ macokereria wabici-inĩ icio, akĩũria mũingĩ wa mwena ũcio ndũkae kũgĩa na wagagu. Wabici ĩno itũ ya NGCDF nĩyokire gĩcino hĩndĩ ya Sabasaba. No nyende kuga rĩrĩa twekeirwo BQ ya indo iria twarucire, nĩ twarucire over 100 million both in furniture na destruction. Hĩndĩ ĩrĩa gũkũ gwacinirwo maũndũ nĩ marathiĩte kabora mũno, nĩ ũndũ mũrona na furniture imwe tũtibotete kũgũra, no tũrugire tũkwambĩria na renovate tũcoke tũmĩcarĩrie furniture nĩ ũndũ maũndũ nĩ maracũrũĩte. Ta rĩu rĩrĩa tũrabeana basarĩ andũ magĩcokia fomu nĩ maraga kinya kũndũ gwa gũikara na kinya andũ a wabici arĩa marutaga wĩra wabici ũkonaga maracabu andũ marũgamĩte nĩ ũndũ
wa kuma bendera ya mwaki uyu no riu kuma umuthi tukwenda kwira andu a Kirinyaga Central ni twacoka na tondu ndamwerire tugucoka na vinya makiria uria twari naguo na maundu mothe no mekuthie na mbere ku rekodi cia giciniro wabici-inĩ ĩno na nyingĩ through wabici ya DCI tũbotete gũkorwo tũgĩcicokia koguo andũ a Kirinyaga Central matikagĩa na wasiwasi. Akiaria ihinda-inĩ rĩu nake mũnini wa kamishina wa kaunti ya Kirinyaga Josephine Mwenge nĩ orĩtie mbeũ njĩthĩ metheme gwĩkuruhanagia na ngahĩha hamwe na ũthũkangia wa indo na kĩgwatio gĩa kuonania kwaga kũiganĩra kwao. Tuko hapa leo kwa ofisi ya CDF Mheshimiwa alikuwa amekuja kuirecommission, ilikuwa imechomwa wakati wa Sabasaba maandamano na uchunguzi bado unaendelea. Kwa wakati huu hakuna maandamano imepangwa mahali, lakini wale vijana wetu ningependa kuwasihi wasitumike vibaya. Hii mali kwa hapa Kirinyaga Central ni yao, ni ya wazazi wao, waichunge na wailinde na watii sheria na watoke wafanye kibarua. Kazi ziko, watu wasichague. Inoro shesheni hakuhe nawe. Jeff Muga wa Waithira niguo menye uria kurahanika ndagika yothe uri hari uri turumirire kugerera Twitter handle itu niyo @InoroKE, Facebook page ni Inoro FM na Instagram ni Inoro FM.